ndiriragiria hanane nawe. Mushemu dharafaine akurorire ikwagira fata oriengemekite makihanyira utonga uyunangumo magakwagira handungo makariganirwa tine sumare yakunitirile auniwendo. Sejagia derirageria hanane nawe nakuhanana nawe derirageria hanane nawe tire mora tata derirageria hanane nawe derirageria nawe ndago tera na tesa Etago Reverend Paul Moai Roro etago nowe tu githaa giathiririka nikiambiria muthi githaa giathiririka kiambiria turungurwa metha guthathaiya watheru nowe tu ndiriragiria kuona nowe tu ngoro yakwa inyotagira we munene we mutheru we otahotagwo we nowe ngoro yakwa iriragiria kuona. Oh yes, haria hothe ori, how are you? Good morning to you. We mwega wa matha mwathani agocwo na tumukumie Yesu Kristo kwanyu kuhana atia ni urairie mwaki ni urokire kumatha aitunagwo ni ithayo ici na iko twasimatha tucione irumie moko nake Ngai atuteithie gucira mata. Karibu sana. Umuthi ni Wednesday na ni Wednesday ya tariki 10 mweri wa gatandatu mwaka ni wa 2026 haria hothe ori. Thank you so much. Ni kwenda gucagura hamwe na gutua Inooro FM session yaku kona ru ni twakura mathaa matatu makumatha mathaa matatu maguthukuma mathaa matatu magutukura wira ni kuma thaa ici kinya ciara thaa mugwanja cia miaraho na ni ndironekana thiini wa Inooro TV. Maundu manene wekaga tene ngoro yakwa ikarurumuka riu gukumie thikũ ciakwa itanathira nowe wiki ndirirageria kuona niwe tu ngoro yakwa inyotagira mutheru utasejagia ndirirageria hanane. Thaa inya muthikiriria ihandite wega na ndeka 30 na twe live Facebook page itu itago Inooro FM, atwe live kundu gwitagwo YouTube Inooro FM, X na Inooro K, TikTok Inooro FM togo tu ugithie mwena wa SMS kuria gwa 22989 ni ogotuana kuugithie itika register arakatumenya we kuria ri kuhana atia muthenya mweru kirathimo keru gitumikega ni gakwira Ngai ne thangio tugawakira rucine wakora awena hinya wakumagara akora nginya magoro maku thi irangaine thengio ndukoragwo ari undu wa kawaida ati kwagirira cawa matha tuganitha na tukiwa Jehova na iria aturokagiria oro cine tucoke tuhoe kou turokire kumatha
favor ya Ngai etiranie na ithuĩ tũkainũke moko matheri reke tũmathe gĩtũngũrũ kĩnunge gwitũ ciana tũthomithie manyũmba manene twake makari manene tũgĩe arĩa matarĩ na athuri manengerwo arĩa matarĩ na atumia marathimwo nao na arĩa mekwenda ciana manengerwo ciĩ mahatha. Karibu sana nĩ twakũra timu ya Kenya na kũreana Kenya gĩkĩ nĩ gĩthaa gĩa kũcerereka harĩa mũndũ arokire mũndũ wĩ thoko-inĩ mũndũ wĩ gatuka-inĩ gake mũndũ wĩ saruni-inĩ mũndũ wĩ mũkawa-inĩ wĩ bucharĩ-inĩ ũthiaga na matatũ kana ũthiaga na mabathi maya manene either wĩ ndereba ona kana wĩ donda ona kana wĩ kamagĩra gĩkĩ nĩ gĩthaa gitũ nĩ gĩthaa kĩa mũthũkũmi ũcio ũrokire rũcinĩ gwĩtũma ũcio bundi wa mĩako ucio kada ya moko ucio thiaga na nduthi ucio thiaga na tuktuka ucio wena mbege ucio wena ngari ya ng'ombe ucio wena ngari ya bunda agĩkua mĩrigo gĩkĩ nĩ gĩthaa gitũ akĩrũria maĩ agĩthiĩ na marĩ arorũria thogithi handũ arĩte cia mĩarĩro arendia nguo cia ciana arendia cia atumia nguo cia thuri arendia iratũ cia njerũ kana cia mĩtumba gĩkĩ nĩ gĩthaa gitũ we ũrokire gwĩtũma reka indo irũmie moko hallelujah tũine nawe gĩbungo kĩgima kĩa rwĩmbo rũrũ rwa mwĩtagwo Paul Moi gĩkĩ nĩ kĩrikĩro kĩega na thank you good morning nakutamani sana Yesu Jehova nijigwete gumo yaku maundu manene wekaga tene ngoro yakwa ĩkaruruma kariu gukumie thikũ ciakwa itanathira nawe wiki ndirirageria kuona niwe tu ngoro yakwa nyotagĩra sejagia derirageria anane nawe wiki derirageria kuona ni wetu ngoro yakwa nyotagĩra mutheru utasejagia Maekuma barwina shaku Darika koiga deria meya wode Na meri moyode ikahonia tu Na wewi kiderirageria kuona Ni wetu koroya kwa nyotagera sejagia derirageria anane nawe wiki derirageria kuna ni wetu ngoro yakwa nyotagĩra mutheru utasejagia derirageria Thank you Paul Moi. Wow. Rĩu tuhana ũguo mũthikĩrĩria twetiare kũmatha rĩu tuhana ũguo mũthikĩrĩria rĩu na indo moko hane guthuna shati na kũrika wĩra-inĩ atĩ moko me wĩra-inĩ namo matũ makorwo me thĩinĩ wa inoro. Once more good morning gĩtagwo wakarĩndi nĩ wa Ndeithi nĩ baba na niĩ ndĩ mwega mũthikĩrĩria nĩ ndairie thayũ Doka tuthukume. Good morning Wakare. Good morning to you too. I'm very fine too. Ndejiguaga wega. Twambĩrĩirie na twerungurwa metha na kũrĩa. Maneguo. Reke ngwĩre by the way. Gũtirĩ kĩndũ kĩega na feeling ĩkoragwo ya goro. Ta rĩrĩa ũraigua ũcucĩkagĩte. Nĩguo.
That is very true. Nyondo wa Ngai. Niguo uguo ni uhoro wa Ukaigua we helpless. Ukaigua we heanete we wothe. We wothe. Ate nduri undu ungi utigitie. Hapo sasa. Gutiri undu ukoragwo we wa goro na wa bata tocio. No rehagira mundu kirathimo. Riu hau no twambiririo muthi. Twe haria nyarire-ini cia Ngai. Mundu na wira wake, mundu na family yake, mundu na ciana ciake, mundu na muthuri wake. Tukimwira we no we wiki. Twirireirie kuona. No we ngoro citu inyoteire. Twacoka tweka uguo ri. Riu nake ni oke. Agomane na micii itu. Agomane na family maitu. Agomane nginya na ugima witu wa mwiri. Agomane nginya na thayo witu. Maundu mothe mathie nywe. Yes. Riu ndire na ate? Nywe. Ngai. Gwigweta uga thai. Nikuga thai. Yana ni ndire na uru wa karinde. Good to see you too. Omothe ni wendo Wednesday. WCW nigetha andu atumia ni otuonagia wendo muthenya wa umuthi na niguo andu marutaga atumia ao nja. Mundu athia mugurire kanyamu, mundu amuinire karwimbo ka wendo, mundu amuikirie ka message ka wendo. Na thena witu atumia agikuyu ri. Riu tha ici muthuri agikonda menyerete gutumira ka message ka wendo. Agutumira ugeciria ni wrong number egutuma kungi. Riu no nekio mundu arama gutuma. Very true. Riu ukona muthuri akiraki tondu aramenyete riu ni muthuri wekire atiriri ndamenyete kugurira mutumia kindu. Muthuri taruta wira nake wa migogo ndikande megwite etagwo Patrick taruta wira wa migogo na guku Friday twi migogo-ini tuinuka Friday twi migogo-ini ri agiciria hagiuka mutumia madamu ungi ni kuri na madamu moruragia riri twai agiciria atiriri agathe twiri agurire mama tuigana twiri na agikioya akiona no ni kuigana mama yakwa nirio kuiganira ha agikia bagi-ini ya kuinuka akinya ri ndaririkanire kwira mama he kindu gia akugurite mama agithie riri agithie kurutania bagi ya muthuri ri agicikwa ira githina agaririe kumwira niwe kuguragira tariringi oro wakorera nikioraga kuinuka na furaha no haha ici ciuma cia hiki regicoke mwekera kumuigana arega kumuigana riu gwetikire riu mutumia ahuragira kamande furaha ya murathiite gwika atia kuruta wira wa migogo migogo tu nendo ici ndona ndakora bagi-ini ya muthuri wakwa aragurire twi nake eragwa ni ciaku ni maheni onawe wikio gikirieta riu mothe ni wendo Wednesday na thuri moni atumia ao wendo na mamagurire mahua na mamainire na mamacokia na mucii we nawe mutumia wareherwo ri amukira ukenete amukira tia utinda ukiuga nikio igua watwara mundu handu akwira wamenyire atia matwarwo wekindiria twaragwo kamukawa aka niguo marehaga ni wamenyi ni wakwendirie haha roingira kumenya kare muhiki umwe wa rumu atwa wa rumu atwa Hey mamso uguo ni kwa gukurehaga hiki ndiko ikara goko na gutiga nikio athuri agiko by the way mari mago women Kikuyu women are so much they are very good at thinking very smart in overthinking nginya ko overthink atumia itu agiko ni ma overthinkaga muno atwarwo handu ambagia gutaura akaramia maundu akanenehia maundu no wamuonirie guko yani ni ta muthuri ta wahikire ni giburi gitibatie kumenya arehete ungi guku na kurorarora na wainukio muthenya ucio watwaro wainukio hindi ciothe acererwo wiciragia rio haria aragutwarite na wiciragia aragutwarite tondu ria twaraga ni atira ndimenyaga niki by the way ndimenyaga niki kana ni athuri aitu matuonetie tukaga confidence nao tondu ukoraga nginya weta muthuri ungithie nyumba na ngari kana winukire mucii na ngari ni thia kurorwo ni guborwo ne horagwo search
no kinya eroro reke atiga hega spray karanunga ehe heka lipstick gatigirwo ikone wa wigi ka hena rucire rukuonekana ngari niyo niki kimugiaga na timenyaga na mundu nioka timenyaga ni thayo matendete atumia agikuyu I think so tondu ri muthuri ni athie wira na ni aririkana ni ari gwake ni inuka na ni arehe kiria gibataire kurehwo na gutire handu akakuonia matharau kana akuonia hatiri undu arenda ati ni anogire no we bado wone na thayo muno ri wonaga we ndimenyerete wina gikeno giki he undu wikite agakicembia agathie agakia gatawa ka ngari ga kuu thiini ukinya komenungira sachi na giti giki kia haha ndereva na kana ni gigukometio anike ngaretio Adhikararia good morning. Eno nigerekano gwenda kuheana yathino ria mundu ahitukagira githerema notore gategwa gacerwo gakora gathayo no gakinya gwetwo ndume thina ukanjiriria we mathina maingĩ mũndũ ageragera hĩndĩ ĩrĩa aratherema agĩthiĩ ngathĩngĩ Ngai nĩandeithĩtie agatwarana na niĩ rĩu ndirĩ gategwa ndĩ ndume gategwa kaheagwo irio gakahona gagacoka gakohwo haria hena nyeki na maitho ma mũrĩmi makoragwo harĩko ndangĩenda kuona gakĩhũtona kana karware we mathĩna maingĩ mũndũ ageragera hĩndĩ ĩrĩa aratherema agĩthiĩ ngathĩngĩ Ngai nĩandeithĩtie agatwarana na niĩ rĩu ndirĩ gategwa kinyaga ndegwe kaneneha ng'ombe ĩrĩa mũmĩciari ĩkaheo kangĩ mũrĩmi agacokia wendo kwĩ gaka gaciarwo ndegwe kagarũrwo rĩtwa ĩkanjĩ gwĩtwo ndume we mathĩna maingĩ mũndũ ageragera hĩndĩ ĩrĩa aratherema agĩthiĩ ngathĩngĩ Ngai nĩandeithĩtie agatwarana na niĩ rĩu ndirĩ gategwa ndĩ ndume ndume nĩ ĩrĩaga ĩkagĩa na hinya atĩ ona ĩngĩthakio nĩ mwene no ĩmũhũre mũrĩmi akamĩmena nginya ona kũrĩ hĩndĩ ya mĩtunyaga mahuti atwarĩre gategwa we mathĩna maingĩ mũndũ ageragera hĩndĩ ĩrĩa aratherema agĩthiĩ ngathĩngĩ Ngai nĩandeithĩtie agatwarana na niĩ rĩu ndirĩ gategwa ndĩ ndume ũndũ ũrĩa ũrĩho nĩ atĩ ona mwene amĩmena ndangĩmĩheana tũhũ kana amĩũrage yamenyaga o ũrĩa ĩnjũru na ũrĩa ĩnene nĩguo akona mbia nyingĩ rĩrĩa akamĩendia we mathĩna maingĩ mũndũ ageragera hĩndĩ ĩrĩa aratherema agĩthiĩ ngathĩngĩ Ngai nĩandeithĩtie agatwarana na niĩ rĩu ndirĩ gategwa ndĩ ndume harĩa ũrenda gĩkeno akorwo wĩna thĩna ndũgate mwĩhoko ĩndĩ cokerie Ngai ngatho menya nĩ hĩndĩ ũratherema ũgĩthiĩ ngathĩngĩ ũtige gwĩtagwo gategwa wanjie gwĩtwo ndume we mathĩna maingĩ mũndũ ageragera hĩndĩ ĩrĩa aratherema agĩthiĩ ngathĩngĩ Ngai nĩandeithĩtie agatwarana na niĩ rĩu ndirĩ gategwa ndĩ ndume
Asante sana. Wow. Endera aradhere ma ageri ngareki. Reutire gategwa dedume. Rwetagwo gategwa ruru ni rwa Sami Egitoka. Wega. Reutire gategwa dedume. Dedume. Ginyae. Asa, rĩu niĩ ndikĩrĩ Kimori. Ai, no wajira wega. Kimwate. Nĩ Kimori. Opposite ya ndegwa nĩ Mori. Mori. Opposite ya gĩtume rĩ. Kimori. Makiuga ndĩ gategwa ndĩ ndume rĩ. We nawe batiĩ kuga ndũrĩ gacaũ. Ndĩ Kimori. Kimori. Nyonaga imundu sorry nyonaga imundu ciho irugamaga baroro uguo kaigua muike tukauga manio ne Mori Yo Mori mani. Ni hau makoma kiruta? Ni akire hau marutaga. Ndĩrĩ Mori aumire he guka wa Rwaka. Gacari ka Rwaka ndikoi. Niko karia kaugaga ate ona kangiona muruthi gatingĩũrĩra kĩrabu. Tondũ nĩkuo Mori cia kanini. Cia kaharĩirie. Ndũrĩ gacari ka Rwaka. Nĩ ũkonaga? Ndikonaga by the way. Ndikonaga. No kendagia kĩgwa. No kendagia kĩgwa. Na rasta ciako. Ũguo kahana gũtindu gacenjetie. Na mũndũ ũngĩkona kere nĩ kageithio kwa Inoro sana. Nĩ kageithio sana. Wacoka wageithio nĩ rĩrĩ. Nĩ chairman mũcina wa Q Mr Walter. Nĩndageithĩka sana. Umesalimiwa na Michael Makarena. Makarena arĩ okuo. Nĩ kugeithia mũno. Nĩ wageithio nĩ Mil Kamarirwo nake mũtambo-inĩ. Ajenga wafuana nĩ akugeithia. Ona mũtagwo Jathi Rubis Flyover nĩ akugeithia mũno. Nawe nĩ ũrageithio nĩ Bishop Maina wa UTC. Thank you. Ajira geithĩria ngatheo mũno. Asante. Na ũmũhũrĩre rwĩmbo rwake. Ena rwĩmbo rũthaka mũno ndathakĩte mũthenya wa Kiumia. Ndũkwaria. Ena Ikuru mwena mathiko mwena wa Naikuru njĩra kũgeithia sana. Thank you Bishop Maina wa UTC. Ndũgũcaria rwĩmbo rũu gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩngĩ tondũ rĩu rĩ. Ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde. No mothe nĩ TBT nĩanĩkire nĩ wendo Wednesday. Ngĩũka rĩ ndoka ngĩciragia ndamenya niĩ ingĩrĩ wa mbarĩ ya Dedan Kimathi. Nĩkĩ? Ndakĩonete mũndũ kũu. Wa Kimathi? Eni. Mũhiki? Alafu? Wathire atĩa? Ndamũte nĩguo ndamenyire nĩ wa kũu. Warĩ kĩ? Ndĩkĩtie nginya cukuru. Form 4? Ndĩ mũgima. Ũguo ngĩtũgĩtura thimũ na Boni. Alafu? Building ĩrĩa twaturagĩra thimũ Njabi-inĩ rĩ yakĩtwo nĩ Uhuru na yakĩirwo Mũkami mũtumia wa Kimathi. Rĩu rĩ he mwarĩ wa Kimathi woka hau wĩtagwo wa Njogu. Nĩ araigua ma. It's a very very true story. Very true story. The content. Ngai. Alafu rĩu nĩ okaga hau. Rĩu na nĩ okaga na airĩtu akerĩ. Oka na airĩtu akerĩ. Rĩu nĩ twarangagia na airĩtu. Rĩu nĩ tũguka twa Kimathi. Rĩu tũguka twa Kimathi. Rĩu nĩ okaga tukarangia na tu hau. Na Ngai agĩteithia kamwe gakenyenda ũguo na ũhũthũ wako. Na niĩ rĩ ndiũĩ atĩa ngoma nĩ mũru. Ndiakendire. Wendaga gaka kangĩ? Yani ũguo hĩndĩ ĩyo tiguo ndakĩkorwo na karĩa kana gacari. Ndona ndingĩ ndagũplay. Rĩ Ngai mwathani mũhiki ũcio ahiki ũcio mokaga marĩ erĩ na nĩ tondũ ndararaga ha Boni rĩ Boni nĩ ainũkaga opposite aikaraga o hau. Rĩu niĩ ndatigagwo ndahingaga nginya thaa thita toka airĩtu gũkaga aikara hau no nĩ ndarigagwo atĩrĩrĩ thimũ ĩrĩa kenayo rĩ arabu gatuĩka kũinũka kagĩragwo hau na ngari yandĩkĩtwo GK akauga kaka nĩ wana karangua acio nĩ arũme ako makagĩra no rĩrĩ kena nĩ ta movies cia Nigeria ũrĩa wanake mũndũ kĩuma na kũu na matakataka nĩgetha gĩũke gĩthime mũirĩtu kane kairĩtu kau nĩ gathimaga kana no ndĩkende tondũ gokaga kanjĩra nginya gatirĩ vĩa gatirĩte rĩu ngona aka nĩ ka gold digger rĩu ndonaga rĩgae kũrĩa mbeca ciaku na nĩ iria gũtarĩ ndacokire gũkona ngathĩti-inĩ gakokwa jeshi ĩni gakĩheo ngoga ngoga kahetwo kairĩtu kai mandarĩrire kare gakorwo gaku gaku mbe ndakarega rĩ gathire gakĩra mamu wao
Ndekera mamu tondu moka head moka na mamu hao na makagdwara handu ngaria chipo tukaria chipo na kairitu na mamu wakachira we ngwendeire kio iki na boni akajira atiri kairitu gakahetuka nako we nawe ri kamwira ngire nako urehagia de kamwika kare kake kare kamwika ira kira gai maga yugo niguo ndorirwo riu thia ngahitukira na haha Dedan Kimathi Street ngire aguka ngire aguka ndahitukira mweno ngathi ngakora Kimathi House ngauga maga ino ngire ya riu ni ngire hagia broti ya Jabini tondu riu tungina twana tatwiri na kairitu kauga Kimathi ungire guciara Kimathi ta maga ithungire na Kimathi ungigua riu ngita itha wa Kimathi icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde ungena Joseph na Kimathi riu ni ndingitana githa wa Joseph ati mungire nao Joseph na Kimathi riu ni tungina Mukami tungiginya na Mukami ungetagwo itha wa Kimathi wa Kimathi no ria ng'ang'a Njoroge nyanagirira angijita mwi hau na wa Kimathi gakuria ungigua ndahura thimu kamuria ka etagwo monument ka ni thambirio riu ni weriraga tabomu ohetuka kona guka wanyu kona guka itu ikarite ona menyororo ginya ibuku-ini kona kwari uria ikaraga u ndaririkana uria harite ri ndaririkana he kindu thirikari no ungitanio na street he kindu kiinuka family mbeca na ndaririkana na ni ndagi yake hangona guka witu athikirwo ku Kimathi riu igire thaici ni ngiko ngirwirira kuria mbirira gukeri ngira thirikari imenye uria gwika guka amenye kuria athikirwo na guko nigetha athikwo wega na njira ya gitio to gutuika guka athikirwo inamanite tondu riu igire ungitagwo Simon Kamonde bugwa Kimathi ni
wetagwo Phyllis Abuthia rwetagwo nie ne goe agithakia mbere gya thiririka nikyo kiu gikeine kirira meza nyingi muno muthikiriria akiuga etunda Rachel Jenga mwetagwo Olivia Kefas asante sana Karo Mwaura ri ni umuye Karo Mwaura ndi muwe muno na rwimbo rweru ni guguthakira githai-ini giki kingi boigue cama nake igagirira wewe Karo Mwaura igagirira kuigirira guthakira githai-ini giki kingi ndigwiciria rwina mathaa makinyite ta matano uguo ni rwaira kana iyo but it's very beautiful. Wow. In the meantime, thaa ithano muthikiriria nireketie kwihanda tukaba kwa mukirema mathaa ithano tugicokereria umuthi ni Wednesday tuthia kuria miciini nyundu wa kihiko no umuthi turathie na mbere kuhariria kindu gitagwo communication in marriage tondu nikio neo thina neo thina neo ndigwo thina neo ya kwaraniria ri yarete githina afu kichwa gumu no riu kichwa gumu ni atumia kana athuri othe tiri mundu renda kwambiria atumia ni matuikite vichwa gumu thiko ici niki ni mbeca na empowerment kana niki ni mbeca na empowerment makage mbeca ciao matiratambura athuri matiratambura naki marathi mathaga festival mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro rũcinĩ. Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo ithaa-inĩ rĩrĩ twambĩrĩrie kũrĩa Kĩrĩnyaga kũrĩa maobitha borithi kaunti-inĩ ĩyo nĩ maikĩtie ngona mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 40 arĩ na ng'ombe igĩrĩ cia ũici itũũra-inĩ rĩa Gathigiri gĩcigo-inĩ kĩa Mwea. Ng'ombe icio igĩrĩ irakuĩtwo na ngari mũhĩrĩga wa Probox na maobitha borithi magĩteithania na mũingĩ nĩo maraobanĩirie mwĩkũĩrwo ũcio hakuhĩ na ceceni ya borithi ya Wang'uru. Komanda wa borithi irathĩro rĩa Mwea Stephen Okal oigĩte mwĩkũĩrwo ũcio akũrĩkanĩte ta Michael Gure Maringa na arakomborete nyũmba taũni-inĩ ya Kĩmbĩmbĩ. Mwĩkũĩrwo ũcio nĩ atanyĩtwo kũrũgamio mbaũ-inĩ ũmũthĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithia aratũmenyithia. Ni undu moru muno tondu mena nginya nguo cia gucenjia koguo ni andu mebangaga uria megwika na nikuo ndamaka muno Probox ate no ikue ng'ombe igiri inyima ona itethinje ni mwingi urakorerwo ukionera ngari muthemba wa Probox nirarari ina ng'ombe igiri nguo ikuthukanitio no ne mbuto ya borithi kuma bakuvi na police station ya Wang'uru nginyagia mwena wa Gathigiri kuria irakorerwo ikiaga njira kuria mwikuiro wa miaka 40 arakorerwo agikio ngono kuringana na komanda wa mbuto ya borithi mwena wa Moirathiro niwe Stephen Okal. Na Probox pia imepatikana, yote tumeweka kama exhibit. Alikuwa ametoroka, askari wangu wakakimbishana nao mpaka wakafika Deden na wakapata usaidizi kutoka kwa wananchi na wakashikwa. Tuko na suspect. Michael Gure Maringa arakorerwo akirumiriro ni mbuto ya borithi kuma mwena wa Kĩmbĩmbĩ kuria arakorerwo akibitukira bakuvi na police station ya Wang'uru kuria arakorerwo agikuthukithio na njira nene na thĩinĩ wa ngari yake ni kurakorerwo gukionekana kwina nguo iria kwirikanaga mabota gukorwo nicio makoragwo magicenjia thutha wa gukorwo makĩiya o bamwe nĩ indo itiganĩte. Komanda wa mbuto ya borithi akiuga meguthi na mbere na kuvurana uicio wa ng'ombe na ũrĩa ũgũmĩire kaunti ya Kĩrĩnyaga na njira nene. Wizi wa ng'ombe hapa Mwea East and Kirinyaga County as a whole tumejitolea na tutahakikisha kwamba tumepambana na hawa vilivyo na tutakomesha wenye wanaiba pamoja na wenye wanapokea hizo mifugo ambaye imeibiwa.
na ikwirikanite nginyagia namba plate ya ngari ino itirari yayo guku mbuto ya DCI kivura thimu na kwirikana mwene ngari ena namba plate ino rari mwene wa Naikuru na ruga itirari yake. Mwingi utongoretio ni Ngandison Musina ni urakorerwo kimaka uria ngari muthemba wa Probox ingibota gukua makiria ya ng'ombe igire. Nda happen ni gukorerera ng'ombe nyitirwo na ndoka ni ndaciona nima ni ng'ombe nyite igathinjwo ona itari iraruto ruwa igatinio kiongo ndwa kuhota guturiro aici acio kuma kuria moimire na magitwara ng'ombe kuria megutwaraga. Njuge wicio no ingihite muno na ni wega muno ni undu wa thirikari tondu kuhuthira njira icio mahuthira kuhota gukorwo makinyita andu aya ni undu mwega. Maka muno Probox ate no ikue ng'ombe igire inyima ingiongererwo kwina space ya ng'ombe ingi igire. Kiribotri no FM kuma thini wa police station ya Wanguru Mwea county ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithie. Maobitha kiriniki kuria county ya Kwale Gicua-ini ni mahitite kwaga gucoka wira-ini nginyagia thirikari ya county wethikiriria makaya mao maabitha acio makoretwo mugomo-ini kwa ihinda ria thiku 27 ndeto iria thiete na mbere guthararia mihango ya urigiti thibitari-ini cia muingi hamwe na maundu maria marenda mahingio ni kurihwo mishara yao iria matamukirite kwa ihinda ria mieri 19 kwambatirio ngathi cia kiwira hamwe na kwandikwo kwa maabitha makiria kwitukira mwandiki munene wa ngwataniro yao Jonathan Shumba marendekithia kwandikwo maabitha angeru makiria ma 60. Sasa leo ni siku ya 27 tangu tuanze mgomo, na huu mgomo ni wa clinical officers wote na COs wote ni 156 wote wako nyumbani. So kufikia sahihi ukweli ni kwamba hakuna lolote limefanyika na hatujaitwa kwa mkutano mwingine. Tuliitwa kwa mkutano tarehe 19 lakini hatukukubaliana. Tunatarajia maybe wanaweza kutuita anytime lakini hatujui ni lini. Tuende kwa negotiation tena, na endapo kwamba hatutakubaliana tena basi strike bado itaendelea. Ja ya bururi andu 12 ni moragirwo na njira kuhurwo rithathi muciĩ-inĩ wa Johannesburg bururi-inĩ wa South Africa. Ohoro makiria ugite andu kenda nao nio matigirwo na nguraro hindi ya tharĩkĩro ĩyo ĩrĩa ĩtabanirio nĩ mwĩkũĩrwo ũmwe ũrĩa ũcokire gwĩthara. Bũrũri wa South Africa nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa mandĩkithagia ciĩko nyingĩ cia andũ kũragwo, andũ 60 makĩrĩkana na nĩo moragagwo oro kiumia. Thaa 5 ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 nĩ ngũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa 6. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro Roshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ Tuva wa mathako. Naam, na hili rĩngĩ rĩakinya nĩgetha tũroge wantu moja ho nginya iharo-inĩ citũ nĩgetha tuone na ciana ciatumia iria garekondo mwana gwĩting'ũria thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya na karibu. Meharĩria mambĩtĩka cia World Cup mwaka wa 2026 rĩu nĩ hĩndĩ mathiĩte na mbere na kũnyita thing'a. Mũthenya wa rũciũ makĩambĩrĩria kũrĩa bũrũri-inĩ wa America, Canada o ũndũ ũmwe na Mexico, kũrĩa timu 48 igũkorwo igĩthaka ngucanio 104 kwa ihinda rĩa mweri ũmwe. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kambũkwa nĩ aratũmũrĩkĩra ũrĩa timu ciĩbangĩte wega thĩinĩ wa gĩkundi kĩa Group J. Gĩkundi kĩa J gĩkuĩte timu cia Argentina, Algeria, Austria na Jordan. Bũrũri wa Argentina ũkĩingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ gũtetera gĩkombe kĩa World Cup kĩa mwaka ũyũ thutha wa kũinũka na ũhotani mwaka-inĩ wa 2022 na kũhumbwo thũmbĩ arĩ timu ya bũrũri ngũthi thĩinĩ wa thĩ. Argentina ĩhotanĩte gĩkombe gĩkĩ maita matatũ mwaka-inĩ wa 1978, 1986, 2022. Rĩrĩ arĩ rita rĩao rĩa 19 gũthaka mbĩtĩka-inĩ cia World Cup. Kapteni wa timu ĩno Lionel Messi agĩtongoria Argentina rungu rwa kocha Lionel Scaloni arĩ rita rĩake rĩa gatandatũ gũthakĩra timu ya bũrũri wa Argentina thĩinĩ wa mbĩtĩka cia World Cup, hamwe na Messi, Julian Alvarez wa Atletico Madrid, Enzo Fernandez wa timu ya Chelsea, hamwe na goalkeeper Emiliano Martinez wa Aston Villa nĩo magwetetwo gũkorwo arĩ mũnyiginyigi wa timu ĩno. Nayo timu ya Algeria nĩyo timu ya mũmwe kuma gĩtaro kĩa Africa group-inĩ ĩno ĩgĩcoka mbĩtĩka-inĩ icia rĩ rita rĩa gatano rĩa mbere kuma mwaka wa 2014, mwaka ũrĩa makinyire gĩkĩro kĩa round of 16, hamwe na athaki arĩa matanyĩtwo
ũkoretwo gwĩka wega thĩinĩ wa mbĩtĩka ici nĩ Riyad Mahrez na ũrĩa ũthakagĩra kĩrabu kĩa Al Ittihad kũrĩa Saudi Arabia, Ibrahim Maza wa Bayern Leverkusen na Ryan Antinori wa Manchester City. Nayo timu ya bũrũri wa Austria inyotorete nyota ya mĩaka 28 gũthaka mbĩtĩka-inĩ ici, mũico magĩthaka mwaka-inĩ wa 1998. Defender wa Real Madrid David Alaba ariwe nowe captain wa Austria agĩtongoria rĩu nake thĩinĩ wa mbĩtĩka ici. Nayo timu ya bũrũri wa Jordan gũkorwo ĩgĩthaka mbĩtĩka ici rita rĩa mbere thutha wa kuonania mũthako mwega harĩ mbĩtĩka cia kwĩgatĩra tigiti gũthaka thĩinĩ wa World Cup ya mwaka ũyũ. Tarĩki 16 nĩguo mbĩtĩka ya mbere thĩinĩ wa Group J ĩgathakwo, Argentina magĩthimana hinya na Algeria harĩ imwe ya mbĩtĩka ĩrĩa ĩgucĩrĩirie mashabiki aingĩ gũkũ Austria magĩthaka na Jordan. Ũguo nĩguo timu ici ciebangĩte thĩinĩ wa Group J. Njĩta mwanamichezo number 1 Wainaina wa Kamukwa. Na tukiuma kuu tuthie mwe kwa mwe tunyitane na Moses Gige aka Faida Tupu nake atumurikire ngucanio cia Group H iria ikuĩte timu ya Spain, Uruguay, Saudi Arabia odumwe na timu ya Cape Verde. Gikundi kia Group H ni kimwe gĩa kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩmũrĩkwo na njĩra nene thĩinĩ wa World Cup ya mwaka ũyũ, kuona nĩ kĩrakuruhania mabũrũri merĩ marĩa manahotana gĩkombe gĩkĩ. Bũrũri wa Uruguay ũhotanĩte maita merĩ gĩkombe kĩa World Cup mwaka-inĩ wa 1930 hamwe na mwaka wa 1950. Gũkũ bũrũri wa Spain ũkĩiyũkia ũhotani wa gĩkombe gĩkĩ mwaka wa 2010, gĩkombe kĩrĩa gĩathakĩirwo bũrũri-inĩ wa South Africa. Mabũrũri mangĩ nĩ Saudi Arabia hamwe na bũrũri wa Cape Verde ũrĩa ũrakorwo gĩthaka mbĩtĩka ici kwa rita rĩa mbere. Bũrũri wa Spain nĩguo wĩna athaki aingĩ arĩa nĩ akwĩhokwo, tukirora muthaki ta Lamine Yamal wa kirabu kia Barcelona, Rodri wa kirabu kia Manchester City na uria wanahotana Ballon d'Or, hamwe na Pedri orodumwe na Mikel Merino wa kirabu kia Arsenal. Uruguay mena athaki onao aingĩ arĩa mathakagĩra irabu nene thĩinĩ wa gĩtarũ kia Rũraya, arĩa nĩ hamwe na Federico Valverde wa kirabu kia Real Madrid, Darwin Núñez na Ronald Araujo wa kirabu kia Barcelona. Mabũrũri maya maratongorio nĩ makocha megatũ. Bũrũri wa Spain ũgĩtongorio nĩ Luis de la Fuente, Uruguay mena Marcelo Bielsa, Saudi Arabia magatongorio nĩ Javier Renard, gũkũ Bubista agĩtongoria bũrũri wa Cape Verde na ũrĩa nĩ wa gĩtarũ kia Afrika. Mbĩtĩka cia Group H cigakorwo cigĩthakĩrwo kĩharo-inĩ kia Mercedes-Benz Stadium, Hard Rock Stadium, Estadio Akron hamwe na NRG Stadium thĩinĩ wa mabũrũri ma Amerika hamwe na bũrũri wa Mexico. Asante. Ũguo nĩguo mbĩtĩka cia Group H cigakorwo cigĩtamũranwo thĩinĩ wa World Cup ya mwaka ũyũ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, Faida Tupu. Nam, maundu haro-ini ni bamba moto sana. Njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ Tufa wa mathako na Inooro FM. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ũthaka no gemu nĩ njũĩ nĩ ũkoragwo ũrĩ na biacara njariĩ mũno, na nĩ wega twĩrane atĩrĩrĩ, biacara-inĩ ĩno o kĩndũ gĩthondeketwo kĩrĩ na gĩtũmi kĩaguo na gĩgakorwo gĩkĩrongorerio mũndũ mũna. Nĩ wega angĩkorwo nĩ ũragũra tũindo twa ciana ũkenda kũmenya kana icũngagĩrĩria allergy, na ngĩaria ũhoro wa tũindo twa ciana ndĩraria ũhoro wa tũmindiro ũguo, nĩgetha ndũgakorwo wekĩra mwana waku kĩndũ kĩngĩcoka gĩthũkie matũ make. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mamire, eri kwakĩũria atĩrĩrĩ, no cio ũtarĩ hakiri. Na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero Ngai. Andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma. Rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ, amba wenderio ũyũ. Ithithi gakenga. Tondũ we kamonde wĩ mũirũ, ithuĩ na kamonde athe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde. Wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Check this out. Uma Westlands, Dagoretti, Lang'ata, Roysambu, Kasarani, Ruaraka, Embakasi, Makadara, Kamukoji, Starehe, Mathare, Ruai, gũkũ guothe nĩ Nairobi County. Karibu Nairobi where we don't play. Shauri kwa uaminifu no wathikĩrĩria guothe ũraigua ngemi cia Inooro FM.
Nigo gwakaniria mwaki ote kuruta wira thiine wa mserere wa Karede wa Deithi na Simon Kamonde kwamukira rwimbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimu-ini yaku ta skiza tune hura *811*496# ya baba mamenye ndi waku kiri ndukareke ithe witũ magenerere ndukaithio waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigwe andũ a Musa ũrĩa njayaga Ngai mahĩndĩ makwa mahĩte ta gĩcinga ngoro yakwa ĩringĩkĩte ta nyeki ĩkahoha nginya ngaremwo nĩ kũrĩa kwamukira rwimbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimu-ini yaku ta skiza tune hura *811*496# muthenya nogakia baba anyambararie muno njĩtagwo Alexander Jordan Mtume ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na wa Karede na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. kuma mathĩra ma gĩthomo gũthaya gwa kahũa na macani Tito wa Mbũri Kĩeni gwa Gĩtũngũrũ na ũrĩithi nĩrĩ yothe mathingira kenda moigaga mũgĩ mũtare noguo thũ wathikĩrĩria no ngemĩcia Inoro FM shesheni hakuhĩ nawe. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga matatu-inĩ no mthĩrĩri, thoko-inĩ no mthĩrĩri, jeshi ya nduthi no mthĩrĩri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa Thĩrĩrĩka wa Karede wa Deithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Gĩkeno kĩa wendo witũ nĩkĩronekana maitho ngoro yakwa ĩhorerete ota guoya wa kagondu nĩũhete kĩndũ kĩega thayũ wa ngoro ĩno yakwa nduĩkĩte mbaroci waku kwaragĩrĩrie mũnyendi moko mothe na igũrũ ĩtwamwĩta mwĩkĩre ũira ũyũ nĩwe ũtuĩkĩte kĩeheji kĩa ngoro ĩno ndĩaga igatuĩka maĩ toro ndathiĩ ndingĩwona nĩang'omanĩte akarĩkia ndirĩ ndona mwega toyũ uja ũrĩa Bruce Spring gĩka burara gĩkeno gĩaku nĩ kĩega maitho-inĩ makwa wĩ mwega Ngai nĩandirikanĩte akayo kĩrĩa kĩagĩrĩire we waciarĩtwo we wakwa na nĩndombĩtwo ndĩ waku Ngai akĩona kĩeha gitũ agĩtũnithania na maitho moko mothe na igũrũ ĩtwamwĩta mwĩkĩre ũira ũyũ nĩwe ũtuĩkĩte kĩeheji kĩa ngoro ĩno ndĩaga igatuĩka maĩ toro ndathiĩ ndingĩwona nĩang'omanĩte akarĩkia ndirĩ ndona mwega toyũ wa Mwathani igua mwago geithĩria mwaki wake muoĩ emũkũyũ ndũmwĩtĩte mũndĩkeira awendo ũyũ witũ mwega ũyũ nĩwe njagũrĩte tũndeithanagie mathĩna ingĩkahĩtia mũnyendi ũkarekaga menye tondũ ndingĩnothũithie riũa wĩna ruo rwĩ ngoro-inĩ moko mothe na igũrũ ĩtwamwĩta mwĩkĩre ũira ũyũ nĩwe ũtuĩkĩte kĩeheji kĩa ngoro ĩno ndĩaga igatuĩka maĩ toro ndathiĩ ndingĩwona nĩang'omanĩte akarĩkia ndirĩ ndona mwega toyũ
twikanĩire nawe nĩ makwĩona na maitho itho nĩrĩkuma rĩngĩ ihĩndĩ nĩrĩkuma rĩngĩ wendi wa Ngai nĩguo ciona ndũkĩmũrere wega moko mothe na igũrũ twamwĩta mwĩkĩre ũira ũyũ nĩwe twĩkĩte kĩhehenji kĩa ngoro ĩno ndĩaga igatuĩka maĩ tondũ ndathiĩ ndingĩwona nĩagomanĩte akarĩkia ndirĩ ndona mwega ta ũyũ ndirĩ ndona ngathiĩ tũraire nĩngũcokagĩria ngatho rĩrĩa ngũkuona na maitho manĩ wĩrutĩri witũ tũmĩte tũkinye haha ndĩrona tũthiĩte wega twĩnyiganĩtie mũnyendi korwo watuĩka irio cia nda kwaria mandingĩkũhũna moko mothe na igũrũ twamwĩta mwĩkĩre ũira ũyũ nĩwe atuĩkĩte kĩhehenji kĩa ngoro ĩno ndĩaga igatuĩka maĩ tondũ ndathiĩ ndingĩwona nĩagomanĩte akarĩkia ndirĩ ndona mwega ta ũyũ atĩ ekuo mũno ũyũ nĩwe baba witũ wa kũhorera nja wĩno na kayũ nĩ mami witũ wa kũhe nyũngũ na mũiko thiri haha no kũmatha na ndũikarage na thayũ ũndugagĩre kahũna kono hana kĩndũ kĩega moko mothe na igũrũ twamwĩta mwĩkĩre ũira ũyũ nĩwe atuĩkĩte kĩhehenji kĩa ngoro ĩno ndĩaga igatuĩka maĩ tondũ ndathiĩ ndingĩwona nĩagomanĩte akarĩkia ndirĩ ndona mwega ta ũyũ mwanĩki wa makuti ati ũrĩa Nyeri Teresa wewe ciarĩtwo wĩ wakwa na nĩndombĩtwo ndĩ waku Ngai akĩona kĩeha gitũ agĩtũnithania na maitho kĩrĩa ndeithĩire mwendwa kĩrĩa ndoigaga nĩ kĩega ngĩkũnengera nduĩte itua maya nĩmo maica mega moko mothe na igũrũ twamwĩta mwĩkĩre ũira ũyũ nĩwe atuĩkĩte kĩhehenji kĩa ngoro ĩno ndĩaga igatuĩka maĩ tondũ ndathiĩ ndingĩwona nĩagomanĩte akarĩkia ndirĩ ndona mwega ta ũyũ Wanjoroge ũrĩa ũkanunga gonga rĩu haha no mwĩjoyo gĩkeno kĩa wĩthĩ witũ ũrutĩtie handũ hega o nginya binia mũico reke tũhingie karĩko karĩa twarĩtie twĩ nawe na Ngai atũrathime na tũciare twana tũingĩ moko mothe na igũrũ twamwĩta mwĩkĩre ũira ũyũ nĩwe atuĩkĩte kĩhehenji kĩa ngoro ĩno ndĩaga igatuĩka maĩ tondũ ndathiĩ ndingĩwona nĩagomanĩte akarĩkia ndirĩ ndona mwega ta ũyũ Kawatera Etagwo Johnny Njage ĩno nĩ kanda ya Kanunga igua thaa ithano mũthikĩrĩria kĩhanda wega na ndagĩka 22 mũciĩ ũtugi no tana Inooro FM good morning twĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ gĩthaa gĩa kerĩ gĩa gĩthaa gĩa kũmatha gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka gĩthaa gĩa kũcerereka na thank you so much team ya Facebook live kwĩna andũ me mwena ũcio aikorwo wĩ Facebook live asalimika sana YouTube live asante sana mwena wa X thank you mũno na kũrĩa kwa 22989 aikorwo mwe warĩa makinyĩte mwena ũcio salimika sana tuko tukimũrĩka SMS icio thutha wa kahinda gatarĩ kũraya njĩtagwo wa Karĩndĩ na niĩ njĩtagwo Kamonde nĩ ũrĩ watunywo mũndũ niĩ Gutunywo wega ukatunywo wega maitho-inĩ. Aca. Ndoro watunywo. Aca no ndanatunyana no gutunywo aca. Tikiro ndonete we. Wanatunywo mundu? Kare uri mwere yake. Niki. Tokwaga. What happened? Rĩa mbere ndatunyirwo muhunjia.
kanitha itu wale na muhiki muhunjia asa watunyirwo ni muhunjia muhiki wa kanitha yanyu agutunyire atia ndari na kairetu kari kamuyuthi riu ri kari nditi maundu mothe ma gutheka ti maundu mothe ma gutheka kandi gende acha batwire ndigutheka ringi riu ri muhiki ucio ri etagwa atia na tukienda bio zipi etagwa zipi ndiye ndagia mundu utari na ritwa rithaka zipi riu ri kari kairitu kiega muno na tukibanga bio ni toro kari form 4 na ndarikitie kari cukuru kari cukuru twiki ohiki wa kanitha kari cukuru twiki ohiki wa kanitha na tuikara we kari ga soko soko ndona ngaga soko kwari kwega soko ni wagwagira yani kwari tuiritoga ndika ni ndo agutua mathano kuria magirini twari tunyoroku riu ri zipiga kwari ni twikarangite na kona tukaiguithania ati kakirikia form 4 ni uhiki gatiendaga guthi na mbere tondu gatiendaga gute mahinda kanjira ni ndariki cukuru na menda kundwa university ndiguthi ndirenda kuhika muhunjia ri ni ahitirio wakanitha ucio wanyu o wito nake ari o mwanake no ni andu aya anake amakuraga piu makaga kuhikania makaingirwo tungata-ini muno akiona ni ngire kairetu ke zipi nake ari metagwo ati andu aya a youth leader ti youth leader amakome patron youth patron wa youth youth patron riu no watu wa wekaga ati overseer wa youth ndakwira abangire githomo kimwe kia youth night na akiuga Jafine na akiuga yuko ni kanitha wa soko na wa Jafine na wa Githabai makanitha mau matatu runta kesa ya youth akiambiriria gutarana ataranire riu zipie kanitha riu eko wewe kanitha mwiko inyuothe akiambia gutarana reke ngure nuri watarwo mugitarwo uguo kenda ukahoya kairitu gaku gatikanyita mataro mau serious oya ikima batie guikara kionoko-ini ati nginya uhoro wa kuguuranirio meterere matuku mao ma kuhika makinye na agatariria mwanake uria batie gukuhikia uria batie gukorwo ahana ukona nduraingirira handu aretariria we niwe etaragiria mundu mwanake wakihikio ni mundu utari kindu ri na wikairitu kanini ukona we nduri kindu ndaroga zipiga kwa ndaroga zipiga kwa hau zipiga githikiriria mataro ma ngai mai ugakeigua nona tukiuma gatia jaragiri thiko igiri mena muhunjia nginya muthe ni amuikirie mathire mekire ohiki riu ri kuthukia muno ri kandeo tondu niyo yari patron ri ikiuga atiri ni ni ngakua mukweka muhikania ni ana ukamukwenjo ikiuga ni ngamekuira kamukwe hindi ohiki tondu ari na mbia cia thuti niyo yathimeire ati ni aguthimira thuti agithimira tondu riu ni ohiki ucio ndiendaga kurugamirira wau ni undu wa thuti na ni akugurirwo ri kirugamira yuthi inaga ati inaga igithie kiinagira muhikania no inago ohiki to ni thini thito na ndatungaga nyimbo ndenda matungeire rwingi ohiki ni mwanirire ohiki ni mwanirire ohiki monene wa maina mari na mabi goko kanitha-ini na rugamira ndariraga ngiina riu andu mauga atiriri ohiki ni mwanirire ohiki monene wa zipi mari na mwiya goko kan muhunjia etagwo mwihia mari na mwiya goko kanitha-ini ndariraga andu mauga atiriri andu mauga kamona yakwa nona ndaruo nikengwenda riu haria hanyimanirie pio ni habisa makihurwo bisa ni warika ni photo session tuthia kiharo ki hau riu nikuo kwa photo session gwatuika ati arugamiririe moe muhiki ndagikunyanirie na guku thutha akunyira muhiki kaire tutumwe iguru ahurwo ati muhiki tukamuoya uguo ni ngarira agazipio guo makamenya gaka ni gathie ngai riu ni ihinda ria kuoya muhikania
kwa muhikania madarĩrire madarĩrire nĩ ũhiki ũcio ndarĩrire nginya mainũka nĩguo tukũ ndeka mathabu kũrĩa marĩ mathire honeymoon maraigua atĩa nĩkĩ mareka rĩu ikũrũkaga na ratiba yao nĩ mokĩrire nona ta wiki ĩmwe ndamekagĩra mathabu ici zipi nĩ mũritũ raici mwĩhia ndamũmenire nginya ũmũthĩ mwĩhia no kwĩhia reria na mwĩhia nĩ ahũragĩra horo brother shalom ũcio ũngĩ mũhiki watunyirwo no ũcio ũngĩ ndatunyirwo no kanda mwĩkĩte atĩa niĩ ndiũĩ no ndiarĩ kibari kĩahiki nĩ wamendete icio wakari nĩkĩ ti njega ndũĩ nĩ wendo Wednesday ndio ũgatunywo mũndũ we nĩũrĩ watunyana ndirĩ ndatunyana ndagĩtunyanaga nake nĩ mũndũ nĩkĩraigĩrĩra metha-inĩ rĩu nĩgetha ũcinach ndirĩ ndacinachagwo nĩ kwaga kĩndũ gĩa kũigĩrĩra metha-inĩ na nĩnderutanagĩria niĩ kairĩtu kau kagĩthi ndikarĩa ndaiyagĩra nginya thogithi ndakaiyagĩra nginya thogithi nduka-inĩ ya my cousin munyaka by the way oko hau tata nyoko no kona nĩ ahoi ndathiaga kaiyĩra thogithi na sindiria na ndathikĩrĩrie nĩ tũindo tũrĩa necessity cia irĩtu nĩ ndonaga atĩrĩrĩ ona kazi nĩ mwarĩ na nduka ĩni yatumaga uniform na nĩ endagia thogithi cia cukuru tondũ kũu kwĩna cukuru nyingĩ munyaka rĩu niĩ ndathiaga kaiyĩra pair ta ithatũ cia thogithi cia white akuĩra sindiria ta ithatũ ngacoka ngakuĩra ngacibũ cia white ta 4 ngagatwarĩra kũiya ni kũiya cia my cousin nĩ andũ akinyire Kenya ndikaingĩrage nduka na hau thĩinĩ ndagatwarĩra rĩ kumbe niĩ nĩ ta gũthondekaga kono nĩ Kamau kairwo nĩ Kamau kĩngĩ kĩarĩ kĩanyua bangi Kamau kĩnene na nĩ kĩahũra na nĩ kĩahũrĩte mwarimũ Kamau nĩ ahũrĩte nginya mwarimũ nĩamwĩra ahũrĩte mwarimũ ngĩtweta Mesia karĩ kairĩtu gatũthomithagia CRE karĩ kamũkũrinũ amakĩte akamoima makie mwakamu niĩ Mesia ngũkũhura ũyũ andunyire kĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ kamũndũ rĩrĩa ngagũkũra na njeri kĩngũthangũtha o ngagũkũra na njeri rĩngĩ we ũyũ nĩ wakwa nĩ wona ũrĩa na tũthogithi tũthaka na nĩnjiĩte akũmwĩtia ciothe niĩ sofa nĩ ndunyĩtwo hiki ta ana tano ũngĩ ndatunyĩirwo ndĩmũtwarĩte handũ tũkanyue gacai athiĩ ũguo ndacokire kũmona rĩu makĩingĩra kambanyo na mũndũ ũngĩ ndĩmatwarĩte twĩ handũ ngĩgũra ranji rĩu niĩ ndiarĩ mĩgũrĩre tondũ nĩ gĩa bae matano nĩ mũkũnyua na mathiriba na ithuerĩ agũkire kando ũguo na gakari ĩgĩtũgeithia kamande mambo poa sana niĩ nĩ ndathũkirie nĩ ndendire kũ interact na kanda ĩyo mũno ngĩcoka ngĩmĩra yũke metha-inĩ itũ atigire ngũrĩra ngũkũ ikĩnjĩra njikare hau ngĩeterera moke arĩ ndoro arĩ gĩtoro kĩa mũthemba etereire moke matiokire arĩ andũ thiĩ na Gĩkũyũ-rĩ gwire ngari yarurumia vua we bathiĩ mũhiki waku no wega ndarĩire ngũkũ na ĩkĩrĩhwo matano makwa ndainũkire namo ndiarĩire ega ndũngĩandirikania nĩwetia ndiũ nĩkĩ gĩatũma thĩna waku warĩ communication thĩna wakwa rĩu thaa ici nĩtio ndegwa mburu ranyonia communication nĩyo kira kĩndũ rĩ rĩu ũyũ ũngĩ tũtiratarwo ũrĩa wakũnjirwo
wakarinde kuma umuthi nginya ne ngakua kana nginya ria tugatigana nawe tukana ngwetere maundu mau ringi no igua wakarinde tutitarete kuma umuthi no nyita wega no nyita gutu gwaku kuma umuthi mutura-ini waku othe ndukana ureciria ni kaundu ga gutheka guo kau tutitarete ucio uri korwo kunjanĩirwo umenye ti uhoro wa gutheka hau ndukangwetere maundu mau ndukangwetere maundu mau acio tano cio ndariho cio gukunjirwo ni uhoro muhuthu na ndiatemire mundu warerire ndarĩrĩire Nairobi kũu mũndũ ndiarĩrire kũu ndetuire ndĩ strong alafu ndacoka Nairobi kore tirio na banga ndĩragũra maĩ mahiũ ngaitaragũra na karioko Igua ruo ruria ruthi wa mamu ga rumĩru ruo rwakwa nĩ rume wathire ũkĩingĩra nyũmba ũkĩgakora ndikwenda ndeto icio ndegwaburuta pastor ndegwaburuta geithie Ngai akarende ndigane nawe ni ndariaktire hau mundu ndake ngwire no ngakora mundu ni ahurukite mundu uyu taririra hau mathire mutwe ukira witue ati wi kinyamu kiu mwati ndumakaga ati wiinuke no ukue riu ukire kurira ni mai mahiu ndondira ni kawaida yahamba ngari ndi kama ndurari ngicoka uri kiria raisi agatinga ndakora heno ndakora aundu ndirakorire waya ngawe ni atia no agikinya hau tawara ndonaga andu othe bara nginya ndona mana magui ndona uguo bara ndiona thari oni mundu ndaigua guthie ngihuthaga magui maya bara na mateke ndakinya nyumba ngihingana thiini ndaigũrĩire uba ndikaiguĩke ngirira tũrũkwenja ũmenye ĩndĩ ĩyo ndakoretwo ndatũma mbeca cia kambanyu cia kũrĩha nyũmba gaka wathiĩ wakora mũndũ ndakarĩha na wendagia maĩ ndĩ wĩra wa bundi wĩ mwako-inĩ so haha wakucinya tũmbeca waikia kũrĩa kanyumba karĩho nĩ kwenda ndahũra plasta na gũkũ Thika ma ũgatũma renti afu mũndũ agoka kwĩhiũhĩria ndagĩtarĩ nĩ ndagĩtarĩ kana nĩ pastor ũyũ nake pastor Ndegwa Mburu ũhoro waku karibu kwa Inoro kũrĩre nyama ĩhiũhĩirie gwaku jamaa kana gathe Kamonde twahoera ngoro yaku ona itanaitha twahoera ngoro yaku thayo rega kuru reka taigana kahambirie cukari kanyu pressure ni ndakaya maĩ nata kũhurũkĩra gwakwa nyambie mandakĩci gakwara gaga kabiria kũhũma hau oingĩra kahũmire gakĩhũma mũtiahingĩte mũrango makĩhinga nũ ũroka so waingĩra kora kamza kamĩaka ta igana mĩaka ta igana ũhoro tũtikaria rĩngĩ rĩu na wakati ndũngĩgacokera ndeto ici tũtikaria rĩngĩ rĩu ndũrenda ũngĩkũmenya wa mũthenya ũcio mĩaka ta igana ũguo gathurika 67 70 rĩu nĩkĩ gĩa gũtheka hau marĩ na matonyo maki kera nĩ ũkũnyitwo ũmenya atĩrĩrĩ ndaingĩrire ona kĩruta atĩ tondũ ĩno ndirenda kĩrumi kĩra nguo kĩra mamũthuri ũyũ ingĩrire na kĩhuta atĩ ta ciana cia Eri ona ciana cia Eri cigĩthiĩ kũhumbĩra ithe
na cianu ciana cianu ndeigĩrĩra kĩruta atĩ tigakĩone nĩkĩo ratunywo mũhiki tukona njago nyitwo nĩ kĩrũgĩ ta wĩkĩre nguo tekĩra nguo ndagwa tugeithia tutigana kamonde no gũtunywo mũndũ bado no mũndũ mũkũrũ gũkĩra akĩrĩ kũnjaga itigwo kũnjaga biũ na geithĩka mũthuri ũcio wa ndunyĩte rika rĩa Man Kush asa arĩ mũkũra kũrũ kwĩ Man Kush arĩ mũkũrũ kwĩ Man Kush Thank you, baba. Kusi. Ngana afya. Tugeithia kama ikiri kau. Kaike mwe. Yeye ndugamite. Oh. Miaka yako ndiraje. Ikirie matuko. Yari age no Kamonde. Asa arĩ mũkũra kũrũ. Ona akĩũra atagĩteng'eraga. Thĩna ũrĩa Kamonde onete rĩ, ndonete nĩ tondũ wa kĩndũ kĩngĩ, onete nĩ kwaga kĩbeti. Kĩbeti nĩ very important Kamonde. Kĩbeti kamwĩre is very important. Mbeca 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 nĩ important na ti nyingĩ, ona ciringi 50 tu ũkorwo nacio itakĩaga 50. Those days tarĩ ũguo ũrauga mwarĩaga thĩna rĩ, those days 50 rĩ ciakĩiganĩte mũrĩe na mũhiki mũkawa. Nĩkĩ atunyagwo andũ icio Kamonde ndiana thenya nĩkĩra ndarĩ nakĩo kũigira metha-inĩ no thenya auga ũyũ mwanake wa mwanya nona thĩna wa Karĩndĩ, thĩna wothe wa Kamonde rĩ ndũkĩire handũ hangĩ. Tarĩu ũngĩrora tarĩu nĩ wamenya ta ira rĩ, ndĩratwĩra ũrĩa manyithĩtwo na baba wao makĩendia maratathi no ndũrangenirie mũno rĩ nĩ atĩ marekio rĩ sister yake nĩwe wahuhĩraga ta baruni agora maratathi macio ta baruni akĩra baba mathake volleyball atorani. Good to see you, Bishop. Thank you very much, Wakarindi. Tutieregaine. Asa tutieregaine. Na ntokenaga twakuona. Na ni ndimwendete muno. By the way, let me tell you. Nie ona kava njukire. Radio ya nyumba ngirega kunyita. Nyingire ngari-inĩ. Uthikiririe. Ndimuthikiririe tu. Wow. You make my day. Thank you. Nie thekaga nginya mangarira maitho. Na miaka yako nĩ gĩkũrĩra maitho. Tondũ kĩrĩ o mũnini. Na tiga kũhana tũraria tarĩ Jino. Ngirera ndegwa mburu rĩ. Nĩ atwĩraga. Na nĩ ahete gĩtĩo. By the way. By the way akokũrĩ mũndũ ni respectete. Nĩ mwanake ũyũ. Na nĩ thiĩte nginya kwao. Uno wathikire my brother 2021. Yeah. So na niĩ gwake ona ti gũthiĩ kũu nĩ gũtũra. Kũu nĩ kwao. Gwakwa nĩ kwao. Yes. Wow. Na nĩkĩo njĩraga andũ atĩrĩrĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩega tũngĩgĩa na mũndũ wĩna kĩara gĩa kũnorithia. Na ndarĩ na ũiru. Ito taru ingĩiguĩra ndegwa mburu ũiru njiguĩre kĩ. Ona TikTok-inĩ rĩ rĩngĩmena wife yake rĩ. Ngide mathikagĩrĩria ngatheka. Kinya nyina wa ero wakwa akanjũria atĩrĩrĩ. Nĩ ngĩragũthekia. Kamone kĩhĩ kĩ haha. No kĩo ngũgĩka atĩa? Kĩhĩ ndũĩ arua ndanyonirie. Koguo rĩu niĩ ndiĩ ndamenya. Ndũĩ. Ya rĩu nĩ wega. Ya. Rĩu rĩ mũtumia wake nĩwe ũĩ nĩ mwanake. No niĩ ta ithe rĩ. Nĩ kĩhĩ. Nona. Na nĩ ũrehirie. Nĩkĩ? Nĩ ũrehirie na ũrahĩtĩria thikĩrĩria. Nĩkĩ? Mũno. Nĩkĩ ndeka? Nĩ kũhutia mwana ũtukũ na iniũrũ ihehu. Kuria. Taruta wĩra reke ini nda. Njeterire wa ndaro.
Thank you baba. Taruta ibira. Thank you. Asante sana. Tunakupenda sana. Na hata mimi nawapenda. Very much. Wow. Na iko haria ndu nyendete. Ni jeshi ya Gathiga. Ona jeshi ya Gathiga. Ndimiendete muno. Ndamiona jeshi yo yaku ndamionete hau ndimiona hau. No mionete. Da batira hau da umirira hau marajate. Mule maita wa Vasami. Ndio wao wako timuoneki. Koguo riu uria moyo muno ni Sami. Ndakwirete na guku sawa. Okura nyonete ni kuurira hari. Na ni wakarindire ndithimagirwo riera ni mundu na ndiroragirwo mathaa ni ndini. Okura nyonete ni kuurira hari. Tia utindo ugikati maundu maiki. Ndu kegwire buru nona mathaa maria guikara hotarane. Mundu uri guthigitha muno ti shaitani. No akarire. Shaitani no ne atigira wakarire wira. Guthigitha. Athigiraga kamonde akaga peace. Bye. Aya sa reke kamonde ke juga kamutana nyingata. Reke ngwire. No we mugithi-ini. Abihivaga ta kairitu ga form 2. Yo ni ari da ni ngoria. Ni ngoria. Urahoririe. Arabu ri ni Ngai ni amuteithĩtie na Michelin. Michelin Ngai ni amuteithĩtie na akamuteithia na mafurubani. Reke ijarie. Mwagiria jarie ni gukua. Ai ko muku kenda nguere reke igue. Azari andu gikue. Riu ri arabu ni araruma kamonde. Kamonde ni aragurire ngari. Amuri ati thiku ithatu kamonde arararire ngari ni thei ati ndekaiyo. Riu ri ni uru muno. Kuruma mwana toyo. Ta muiritu munene. Wena siaka. Siaka. Ndauma. Makushi. Ona Saturday. Utia mundu. Ena masiaka. No tugathie kana kamonde tugakoma nako sawa. Aya. Ni guthiaga. No ndacoka. Kamonde. Thukia mucii. Ndigithukia. Ndirarega irio haha. No igwa oigira onia mugakoma nako. Aranjirite ira ndirarega. Ndingithie. No riu ni urageire ngari. Ndingithie. You are now center of attraction. Ndingithie ni. Na niwe mundu rume na ngari. Ndari mundu agitiga bara. Ndingithie ni. Uwe menyerere. Na utanemenyerera shaitani ri. Uwe menyerere wa kariri. Ni gukuhinyiriria. Na ni uhuthu ukaga muoyo. Watere na tene. Kushithire. Adi diguthie. Diguthie ndegwa bulu. Ngai akurathime. Amen. Ugitara andu. Na gwike wega. Amen. Ndathi jeterire wa ndaro. Ni sawa. Turute wira. Tuka ukuona na hau. Salimia mathi Ate? Ongeithirie mathi. No. You should tell me salimia your babe. Salimia your babe. Yeah. Keithiria mukuru. Ndegwa nginya ririo gakua. Ndukanatue mutumia waku mundu mukuru. No true. Your wife is a babe every day. Na nie hikanagia every morning. Yes. Yeah. Koguo riu ndahikania rucini gwakia na nturathi honeymoon. Waine. Tukwaria bishop. Tukwaria. Ndugaithia ndegwa. Kama tuthie kwa gikuyu tuke. Nge turikiria hari kidogo tu. Unduire witu reke tucokie rwe mukaro. Yukia Ngeithi tabarira ni unduire witu nijitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu Gikuyu. Oi ne ungenagia tondu riria tukugayana ndetori tugwaturana ciongo ni njiguaga wega niguo tondu nyumaga haha ndina githomo ona mundu gwitwo muhuri ni aumaga ona githomo muhuri ari okuria London ni kuo magajo make
atiriri alo tuka tutiragweta andu muno to turagweta bla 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 taru ya muthuri hasi mamani utumaga ira turano wa kwanyu no no amoro muthuri ucio ri taru natiga ndera na kaundu ajira atiriri nona kio kiwatigira na kiaya nikia bari nikio makurika retagwo Beckham kana Benson Mugo na ni bundi wa iratu niguo Beckham ri netaragira Beckham street house mamani ri ni wa kuria moro ajiraga atiriri hinde mukuri na Benjamin ciuye mugwetaga niguo go muhwa kuria niguo ndehaga muthuri ucio majikaraga thiaga kanjitiria andu bia na ndajitiria ndi munyi wa iria ni arajitiria ajire kaundu na ndiregaga andu bia yake tondu rindi ndo nginya ndigitikira ni angurira no uma ni atiriri akorwo akinjokeria ngatho ndiwe hari ukugeraga tondu akuhita tuthie tu ohoro wa andu kuyukia kira tworagia tari no kuona kirira nyungu na njuri na ndigitho na ndua na Kenya geitirira keihuri kameni kayuga ni ikinya muthia na bawa one na karia kanini muno ko ka ngeta gwate okay nige guka tuondo tuotheri kana gikuo kiu giothe ni kiri kinya handu kihande tario museum eni ekwiroragira eni maundu maria mena value ta kuria githunguria thuri mararuira ri na thirikari itikira itutwa muthaitha itikira itutwa muthaitha ngai aroigwatha mutucokerie kanyumba kau na mwitikira tuhuruke handu hau toni ha unduire witu no unduire wa Kenya yothe ti wa Gikuyu ti wa Gema wa Gikuyu rugano rwothe rwa bururi tondu national leaders ta Kenyatta na ariaki nio mana rugama na handu hariku atiriri giragi kigituri kirithia giciranite na maundu na mikire nigetha tukata kuvoria ciana na muri ari no na muri karaga nigetha mwana ucio Benjamin Ndungu waku oka githembe au kata muthamaki akaria kaundu gatigwa kiririkano nake ngugikana macario kagwaku nake akaigwa kani kaundu na ni kuma muthuri kundu kuriku tondu utatiga nakora turatiga ihe ihana atia ihe ihana ta wala mwariki mwariki wikindu kirima giturekanu wikindu horu giturekanu kana ta mutoriro ona era guruta girimathi mutoriro ni kyo ikukiga kana kyo kana kamwariki kana mubabai ogiru no gugamba atia okoto nwe na muthi nwe na kunyita akoninge Benjamin ni mutiri ni mutito ucio ri nuwona ndwe na maisha anake ingi mahana uguo hakiri ciake ciina kirima ta kiriku ndai no ndu wa ndu iria ngirangira kana ngirathima tanu ni kiunaga uria maratwarithia tondu he kindu kiagite haria thiini wao hena kanya hena ona no gwiritu na nikio turaririe muthenya ungi hatiri tuigatirira iretu ituria maraikari he kirira mataraheo makihika he kirira matarathie moy riu naka muthuri yengi toni ekirira nini ri akarigwo ni kiki ndiraikirie niguo mundu akaringithania irio mundu arakarora tamuhete irio na ni muthuri arakaragirwo atarite arakaragirwo ahuna niguo ni ningi ndarakaragirwo kiro kwa githie arakaragirwo acoka tondu hata kumugwatia ndirwo agithie no acoka ri ona ngirakarithia ri rwega no rigarwa na haria akire niguo ucio ni muthuri tirongo makungu wa ngugi ni nani njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu na nindi kamwisha buno kirogwa taira kirotherema ucio niguo unduire witu Inoro gene motare Inoro FM Inoro thaa ithano muthikiriria ina ndeka 52 kana thaa thitetigetie ndeka 8 mucio tuginotana Inoro FM njitagwo wa Karindi na ndie njitagwo Kamode ndeka ici 4 itigarite niguo twihande thaa thita tukugeithio ni Pastor Ndegwa Bull eguku Wednesday tuthia kuria miciini niguo na ntwakiambirio ni your mentor ukuma hau nenywe ni msai ni ndakena ni kumuona na otora ndaugirite ria ndokire Saturday ngiuga atiriri muthega aya utoni gwika atia kugaya na ndikimwendete muno Bishop Mankush nake mwana wa Ngai ni kiekaga ito gwikunya tayo nyambe ndimugeithie na ndakena ni kumuona na thi na mbere kuhe Kamode pole niki tondu maundu maria onete thutha uyu maigite auganiria wa Karindi mwire muthu gutwike muthenya wa muico
kwĩ maũndũ me ndũngĩhota ona ũngĩthiĩ ũthiĩ kũ ndũngĩhota ku is your past. That is your past. No ndũrĩa mwega no gwĩtĩkĩra nĩ kwahanĩkire. Rĩu njĩtagwo Pastor Ndegwa Bule ngĩ mũndũ anjigua rĩa mbere na ndĩkĩrĩ mũhonoku Jesũ nĩ mwathani na ndĩkĩrĩ mũndũrũme na ndĩ mũthuri. I am a husband. Wow. Kabla nduĩkĩte mũhunjia rĩ na ona ngĩtwo mũhonokire ndambĩte gũkorwo ndambire gũkorwo ndĩ mũndũrũme na ngacoka ngatuĩka mũthuri na ithe wa twana. Koguo rĩrĩa rĩothe ndĩraria maũndũ maya rĩ ndĩmaragia tondũ Ngai nĩ ahete ũgĩ wa kũmaria na ũndũ wa kerĩ agacoka agatũma ona niĩ ngĩe na experience ya kũmahĩtũkĩra na njokie ngatho wa karĩ ndĩngwĩre kwĩna response njega mũno ground nĩ njega mũno na tarĩu ngĩũka mũtumia wakwa nĩ andũmbire na ngeithi etagwo Pauline na ciamũkĩre na ndacoka ndatumwo nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno wa Kabete wĩtagwo James wa Njohi nĩ mũtongoria wa kũu Kabete ararũgama gĩtĩ kĩa MP andũ mana ngeithi na jeshi yake yothe na mũrata wĩtagwo General KK na andũ aingĩ mũno mandũmĩte na ngeithi manjĩra ndakinya gũkwa Inooro ndĩcirehe na njoke ngeithanie rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ tũtigũgĩthiĩ na mbere o harĩa twatigĩrĩire twari harĩa ha communication na tukiuga atĩrĩrĩ angĩkorwo wendo nĩguo engine rĩ communication nĩ mo maguta ithe kama ndĩragĩire ngari ona ingĩkorwo ĩrĩ njega atĩ na engine njerũ ĩtarĩ na yage maguta ngari yo ndĩngiuma hau koguo communication rĩ nĩ mo maguta tuga wendo nĩ ngoro nĩkĩo nginya gacoro gagakoro nĩyo the heart of every marriage ngoro ya marriage yothe nĩ kana wekeria ngoro nĩ the heart nĩ wendo nĩguo tumaga ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere ũgĩpampu thakame everywhere no rĩu thakame nĩ communication koguo ũrĩa andũ maranagĩria na nĩ twarorire mũthenya ũcio ũngĩ na tũkĩona na hau niho ndauga tũkwambĩrĩria naho mũthĩ atĩ andũ aingĩ nĩ makoragwo mariega mũno mawĩra-inĩ na nĩ maranagĩria wega mũno mũndũ akĩarĩria boss yake no waigua mũndũ akĩarĩria mũtumia wake rĩ waigua mũndũ akĩarĩria mũthuri wake rĩ ũkeũria biũ rĩ mũndũ ũyũ ahikĩtie mũndũ ena bata nake kana nĩ kĩũndũ tu kĩamũkoreirie akĩmũhikia tondũ ũkĩarĩria boss ũkũmweria te for example ona tiga boss ona wokĩnjĩra Pastor Bull hi good afternoon rũciũ Wednesday wĩbangĩte atĩa you know na niĩ ngĩgũcokeria nginya kamũgambo hi wakarĩndĩ how are you my sister mũtumia nĩkĩo kwendaga uga nĩ ugange na ihenya ithe ndwaigua na papa man kuci akiuga nĩkĩgĩathira na ndamwĩrire atĩrĩrĩ ona itanaingĩra maũndũ marĩa twaugire tũraria ũhoro wa nginya thũ cia kĩhiko na tũkiuga thũ ĩmwe nĩ bad communication nĩ twaugire nĩ wega atumia mamenye arũme tũticommunicaga ũndũ ũmwe na atumia na tũkiuga atĩrĩrĩ mũtumia na gĩthũngũ tugaga atĩrĩrĩ when a woman is communicating she is talking to someone who is important but when a man is communicating he is talking because he has something important to say na hau nĩho tũringanagĩra mĩtwe tondũ mũtumia to nginya necessarily akorwo harĩ ũndũ arenda gũkwĩra no we ũkĩoya thimũ rĩ nĩkĩ mũrenda maswiti kaĩ magũkũgeithia mawĩra-inĩ na hĩndĩ ĩyo rĩ wĩ haha nĩ gĩkari ũrageria gũgĩthondeka na nĩkĩregire kuohoka injini so mũtumia akĩaria rĩ ndarĩ ũndũ ũkwenda kuga araria nĩ ũndũ wa ũrĩa ararĩria nĩ wa bata no nake ũrĩa wa bata ũroya rĩ arenda kwĩrwo ũndũ wa bata akĩũĩ nĩ wa bata koguo rĩ ũkwendaga atĩa ngwendaga o gũkũgeithia makarĩ ũru gathimũ karenga gakahũrwo rĩngĩ ndakwĩra ũtige kũndanga we nĩ ngũkwarĩria rĩu gũkũmici nĩ ũru gũkũria tu ũhana atĩa nĩ mathaa ma wĩra na ndandũkũria mũthuri ekũrakara ũkaigua mũthuri wothe anjia gũtithia nĩkĩo ngwĩraga na rĩu ũkoraga atĩrĩrĩ thimũ tu yuma ya wega thimũ tu ĩtauma na ũndũ ũngĩ Kamonde nĩ yaingĩra irumi nĩkĩo ngwĩraga rĩmwe wĩbihevaga ta ciana icio ciaku wĩbihevaga ta maitũguo ta andũ acio ũkarigwo atĩrĩrĩ rĩu niĩ gũkũria tu just a simple question ũhana atĩa rĩ ũhana atĩa babarĩ yaingĩrĩra ha na andũ aitũ na hakiri ciakwa na ngohana mwana na nĩ njĩra mũndũ atĩrĩrĩ kiugo kĩothe ũramenya ũngĩcokerio okĩo nĩ ũkũrakara tiga gwĩta mũtumia waku
tiuta tondu rau bara yambagia atiriri we una behave gata mwana ko hana mwana we onake agakwira atiriri mwana hikagia mwana ona nduri hakiri nginya ndiona gatawe hakiri ukiriki gutuma undakarire akonie ndire hakiri on mundu tari hakiri kwa hikitio mundu tari mutwe kwanza kafanio na itari hakiri at least ndina mutwe we nginya hagwikira hakiri nduri ne mwatoke vega ndagika wengi niki ni bara ndagika wengi niki ni coffee ni ukaigwa tiri maka yakaiwa tiri na reke kwire ni ndukanjaragirio tondu nini nikio mutuma nginya mundu tondu gwika atia tondu gwika atia na njira atumia ni wega kumenya communication ya mundurume rigara waciarire rigara waciarire ako wi mundurume ri hutia no na mundurume angigakwira atiriri ni tabotikana ni tabaugirire tabotikana tabaugirire ndirakira ndoi gukungiragia ungiragia tutarikitio horo umuthi ndiragikira ndiragikira ndakwira atiriri ungirire tondu ni ri ni ndiraga maundu macio na kwanza gwikaigwa mundu anjia guikuruka atiambataga mukirire apo muhe time tondu mundu ucio ri umenye rimu arume matiota atumia mwike kiundu ngai amurathimite nakio no muthira ivere chaos ni inegene-ini no kuri arume ona miaka yathia ngari mundu ucio ni iguaga kabatukiraniire nyago choose silence I choose silence na nikio turaugire atiriri ungiona mundu waku ni choose silence ri gia na kindu gitagwo timing apo muhe nafasi no ta guthuka sodogo no ngithuka sodogo umethuka oguo ungithi kumihingura ri at that time ri sodo no eguiteka very true ni guiteka nema kamote neive arona kaisi muthuri ni agatunina kamote ni akawakinya miaka urumuni atikagirio gwika uria kwenda ugitarwo riu ri mundu ni agiire guthikagiriria mundu wake na ni hande turokire wakane turauga undu umwe wira waku wa mbere wa hikari ni kwamba guthoma hakiri cia mundu tondu every time mura date every time murathie na mundu gathabari ga ku date nduri hindi ukamenya mundu nginya mugaikarania nake nyumba tondu mundu ucio dating stage ndakoragwo ari we let me tell you na muthikiririe andu othe makidate 99% makomekete mask no aturekagira na ti mask icio turekagira ne mask mangĩ meho ya mwiro uthio wothe uthio na to uthio nginya na gukuge wega makoro mekirite mask yambagia kugwa mwambia guikania na mundu kuri manina mwaka mugima mask itari yagwa kuri manina ga miaka 2 no muno mwaka ogithira ri mieri 3 igithira mieri 4 ri mask ni koragwo no umenye undu umwe the good thing about on andu mekira mask to no nginya mekire mask gutire mundu ikagira mask kanua na maitho kugu ni utigagirwo handu haku na matu maitho ro na mundu ikite mask matu ona andu anduthire mwe ni matigagirio handu ha matu kuhuia horera ndarothie henganga wa njoroge ndagika 5 tugicokereria riu turoka githomo kia umo kia muthi very good kabisa kire thita muthikiriria Inoro Mogene Montare Inoro Miaraho thita cia miaraho ngumenyithie mamwe ma maria turarumanirira namo ithaa-ini riri Ekokirete ituria kia itũra-inĩ rĩa Wamute kũrĩa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa mũndũrũme kũraga mũtumia wake na mwana wao, na thutha ũcio nake acoka kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita Kenneth Kamau Kabaiko oragire mũtumia na mwana wake na njĩra ya kũmatemanga na banga mũciĩ-inĩ kwao, na thutha ũcio eciuria na mũkanda mũtĩ-inĩ wa mũkorobia ũrĩ nja wa nyũmba yao. Borithi nĩ mambĩtie ũthuthuria wa ngero ĩyo ĩrĩa ĩtigĩte ikĩrĩ na kĩmako kĩnene makiuga mũndũrũme ũcio ararĩ mũhoreri mũno. Tuthie mwena ũcio na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre na mwandĩki wĩtwo Charles Gĩkunga wa Kariũki atumenyithia makĩria cikonainie na ndeto ĩno ya kĩeha Gĩkunga.
niguo nĩ itu rĩu rĩa kĩeha rĩgĩkorirwo rĩkĩgũmĩra aikari a itũra rĩa Wamũte gũkũ nĩ Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ mokĩririo nĩ mbu ya andũ a bamĩrĩ magĩtana makorete mũthuri ũyũ gũcurĩtie nja wa nyũmba yake na magĩcoka kũingĩra thĩinĩ wa nyũmba yake makora mũtumia wake oro ũndũ ũmwe na mwana wake mageretwo ngero na nĩkĩo kĩratũma makorwo magĩcirĩria mũthuri ũyũ nĩwe wambire kũraga bamĩrĩ yake na acoka nake akĩcuria na mũkwanja ya nyũmba ĩyo na nĩgĩko borithi magĩũkĩte na makoya mĩĩrĩ ĩyo kwa ihinda rĩrĩ na makanjĩrĩria ũthuthuria no twĩna andũ a itũra ta njĩra hihi rũcinĩ mũkĩrire mwakora atĩa na kũhana atĩa? Tũkĩrire o wega ta kawaida rĩu tũkĩharĩria ciana ikiuma cithiĩ cukuru nĩguo tũiguire mbu twaigua mbu twakĩamba gũkĩra ndagĩka igĩrĩ tũmenye nĩ kwĩraigwo twaima gũcoka gũka rĩu andũ arĩa megũkinyĩte kuo mbere tuona mũndũ araima anyitĩte mũtwe makiugaga oraga mũtumia na oraga bamĩrĩ yothe twakĩrika gũkĩmaka rĩu twoka nĩguo tũgĩkorire ngero ĩyo ĩgeretwo na tũtikiuma na ũndũ ũngĩ rĩu tiga gũkĩmaka na rĩu gwakĩanjia gũgĩtana. Hihi mamũrutĩte muoyo na njĩra hana atĩa? Aroneka tarĩ njĩra ya gũtemangwo. Nĩguo ciiko cio cia njũragano nĩ cikoretwo ciongererekete gũkũ matũũra-inĩ na hihi gĩko gĩkĩ kĩrĩ na ũrutani na maũndũ mangĩ mũngĩkĩenda arĩa me kĩhiko-inĩ makorwo makĩyoerera no ambia na rĩtwa rĩaku? Rĩtwa rĩakwa nĩ John Stephen Kibe wa Kĩongo ndĩ mũikari na mũtũũri wa itũũra rĩrĩ rĩa Mũte na mwanake ũcio ũgwĩtwo Kamau nĩ ndĩmũĩ kwa ihinda mwanake ũrarĩ mũhoreri mwanake ũrakuanaga na nduthi na ndangĩrakũhĩtĩria rĩu rũcinĩ niĩ nĩ thimũhũrĩirwo nĩ mũndũ ũmwe wa itũũra na akĩnjĩra he ũndũ wahanĩka itũũra rĩrĩ rĩa Mũte na ndĩ mũikari na ndĩ na concern tondũ ngoragwo ndĩ CHP wa itũũra rĩrĩ ndoka na hĩndĩ ya nginyire kuo ndakora kwĩna andũ aingĩ mũno nĩ gũkũ hingĩtwo ũhoro wa kuonwo no nĩ njĩtĩkĩririo nyingĩre na hĩndĩ ya nyingĩrire kuo niĩ mbica ĩrĩa ndona ndirĩ ndamĩona kuma rĩrĩa ndaciarirwo nĩ ndamaka mũno na ndarigwo kana biũ Kamau nĩ aramenyaga nĩ atĩa areka. Nĩguo ũguo nĩguo kĩhana itũũra-inĩ rĩrĩ na rĩu andũ a gũkũ makĩrĩ na meciria maingĩ mangĩkĩrĩa gĩtũmĩte ngero ĩyo ĩkorwo ĩkĩgerwo kwa ihinda rĩrĩ no mĩĩrĩ nĩ ĩrĩkĩtie kuoywo nĩ borithi na ũthuthuria ũkanjĩrĩria na rĩu andũ a bamĩrĩ magĩkĩenda kana arĩa megũkũ atarani na arĩa anyiti itemi matiganĩte makĩenda andũ arĩa me kĩhiko-inĩ kwa ihinda rĩrĩ gũkorwo makĩyaria na gũtarwo mũno ũrĩa megũikara handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ nĩ itũũra-inĩ rĩa Wamũte Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ ngatho Charles Gĩkunga wa Kariũki. Tũgĩtigana na icio cia kĩeha nĩ atĩ thirikari nĩ yũrĩtie ongerera igai rĩa bajeti harĩ honge cia gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ. Rĩrĩ bajeti ĩrathomwo mũthenya wa rũciũ nĩ mũgambo wa mũingĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu makiuga honge icio cerĩ nĩ cia bata mũno harĩ gũthĩngĩcĩra mũikarĩre wa Kenya maroiga bũrũri ũrĩ ũgwati-inĩ wa kwaga ataaramu matukũ-inĩ ma thutha-inĩ wona sekta ya gĩthomo yaga kũmũrĩkwo na njĩra ĩgwete. Sarume Mũrugi nĩwe waranĩirie nao. Nĩ rĩtana rĩrĩa rĩkĩtie gũikio nĩ anyiti itemi matiganĩte kuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ ciana nyingĩ itirathiĩ thukuru ona thengia ya thirikari kuga atĩ nĩ ĩrutĩte gĩthomo hatarĩ marĩhi na kuongerera atĩ rũhonge rwa ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ rũgũmĩirwo nĩ mathĩna maingĩ na atĩ ũngĩkorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkorwo thirikari nĩ kwamũrĩra ministry icio igĩrĩ mbeca cia kũigana. Kĩrĩa ingĩaria mũno ũhoro wa budget tafadhali tuongerie kũmaũria marore kĩndũ gĩtagwo education na health indo icio igĩrĩ nĩcio ihatĩrĩirie mwananchi na nĩ turamahoya tu tafadhali magerie ũrĩa mangĩhota magerie gũconsider horo wa education tondũ ciana nĩ cigatirwo itũraga barabara rĩu barabara cia Kenya ciatukire magio nĩ uniform cia thukuru nĩ turona ũndũ ũcio ti mwega eke ciana cikorwo ciĩ thukuru ũndũ tũreuria kaĩ barabara ciatukire kĩrathi ũria budget ya ĩbũrĩke mũno horo wa education na mwena wa health tondũ andũ nĩ mahũmĩte nginya okorwo nĩ ta mĩĩrĩ kũrĩa andũ nĩ marimirwo gũthikana tondũ andũ nĩ makuire nĩ marimire nginya kwĩrĩhĩra mocarĩ ũguo mari horo ũrĩa magĩka ũndũ mũhũthũ gũteithia ciana na kũrigana na ciamwe na aciari ani mbeca ya capitation ni thirikari ĩngĩongerera nĩgetha ĩhote gũsupport aciari no waikao kuhana maũndũ ma kũrutia ciana ingĩ gũhota ile kitu tunaomba serikali education sifike kwa wakati education sifike kwa wakati ili hizi mativet hizi ma university hizi mashule zetu hizi za upili na primary school sipate kufanya kazi.
nĩ mongereire kuga atĩ mĩaka yũkĩte bũrũri ũyũ wahota gũkorwo ũtarĩ na andũ arĩa mathomete angĩkorwo rũhonge rwa gĩthomo rũtikorwo ũrĩa kwagĩrĩire. Miaka minne ijayo kule mbele tutakuwa na majambazi wengi kuliko watoto ambao watakuwa na hekima. Hizi kazi ambazo zinafanywa Kenya saa hii, watu wengi wa kutoka nchi za nje ambao watakuwa wamesoma ndio watakuja kutusimamia hapa Kenya. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Thita iranitukia ndagĩka 8 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega rĩu nĩ tũkomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gĩa gũkũra, ũreri, gũtiga makinya make kuga nĩ aragerete handũ hau na oho gũthondekera njiarwa ciake igai. Rĩrĩa atumia magacĩra, mĩciĩ yao nĩ theremaga ona itũra rĩgathiĩ na mbere. Maya mothe makinyanagĩra rĩrĩa wĩna mũru na wĩna mbeca na ũrĩa ũretĩkania na iroto ciaku na kwa ũguo agakũhotithia gũcikinyanĩria. Fanikisha ĩhotithagia atumia gwĩkũria kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, ũrutani wa wonjoria na kũheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. Nice Choice Animal Feeds ririkana rĩu tũkwendagĩria mũtu wĩhotanĩire wa Nice Extra Premium na mũcere wĩhotanĩire wa Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea. Indo citũ ndũngĩciĩtigithia nĩ kwagĩra. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gĩa gũkũra, ũreri, gũtiga makinya make kuga nĩ aragerete handũ hau na oho gũthondekera njiarwa ciake igai. Rĩrĩa atumia magacĩra, mĩciĩ yao nĩ theremaga ona itũra rĩgathiĩ na mbere. Maya mothe makinyanagĩra rĩrĩa wĩna mũru na wĩna mbeca na ũrĩa ũretĩkania na iroto ciaku na kwa ũguo agakũhotithia gũcikinyanĩria. Fanikisha ĩhotithagia atumia gwĩkũria kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, ũrutani wa wonjoria na kũheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. Kuamukira rwĩmbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811*496#. Ya baba mamenye ndĩ waku kiri ndũkareke ithe witũ magenerere. Ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue. Andũ a Musa ũrĩa njayaga Ngai mahĩndĩ makwa mahĩte ta gĩciga. Ngoro yakwa ĩringĩkĩte ta nyeki ĩkahoha nginya ngaremwo nĩ kũrĩa. Kuamukira rwĩmbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811*496#. Yatiriri watu wa kuria ngimari wethaga ki ni njethaga mutu wa white muhinyu mwega na wi ngima njega ungiria nginya mukuro. Tareke ngũhe ndeto njega cia Dollar Gold kuma kuria kwa Dollar Group. Kumenya ici na ingĩ makĩria nyitana na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM. Kuma mai mahiũ kĩrĩma kĩrĩ ihoro karĩma kairi mĩnĩngai iria rĩa Naivasha Elementaita ona iria rĩa Nakuru Njoro na Moro kwa Ng'ondu na Beniko ona Ole Guruoni. Gũkũ nĩ Nakuru County na moigaga mũndũ wothe gũkũ nĩ mwĩtĩkĩrĩku. No wathikĩrĩria gũkũ guothe no ngemi cia Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM
Tha thita muthikiririe ke hata wega na ndagika 12 mucio tuginota na Inoro FM. Good afternoon. Tuikira thini wa ikereka ria gatatu na ria muico ria githaa gia thiririka tugane githaa gia kumatha guthukuma gutukura wira ikihanda mugwanja indo igakorwo irometie moko na asante sana tu live Facebook, YouTube, TikTok guothe muna wasemeza ni kuria kwa 22989 na umothe thini wa studio muno muthenya wa Wednesday twendaga ukotukirira muno maundu megie mecii kamirunga tugatigirira mecii niyo kawega na nikio tugucaragiria ataramu mohigireire muno maundu-ini ma ihiko. Yes twina Pastor Degwa Bull nyurageithio muno by the way Degwa Bull SMS ciaku ni nyingi muno no tucimurika thutha wa kaida gatari kuraya tondu thaa ici tukunengera ndagika 27 wow icio rä u hå thä ra nä ciakwa ngoro ngä thiä na mbere nä wa mbere ndamba kå igua kä ha må no nä news icio ndaigua cia gä thå ngå ri na nä ngwenda kwamba kuga maå ndå merä na nä ndaugire haha rä rä a twarä nawe haha Saturday atä må ndå nä wa obici nyingä wa karä nyingä må no na thå ka mondehe maå ndå ndaigua kä aria ndaigua ndigå gä tä kania namo no nä wega må ngä nogania tu na må ndå rä å karirikana atä rä må ndå å cio tiwe wa må mbire tiwe wa må ciarire nä arä andå angä mwä re tuaumä athiä mamwendete me bata nake by the way nona må tumia å rä hau å menete ex wake amwonaga akaigua atangä kua nä ngwenda å menye må thenya wa må thä må ndå å cio å iguaga ta wonaga å kaigua tongä kua nä å ndå wake kå rä andå mamwendete na matå raga mamwendete actually nginya mutanamenyana no mamwendete na mugitigana bado no mamwendete ona muhitanitie nake kugu kuga ni atwika muru hari weri hinga tu officio yanyu mwahingicana urekererie mundu ucio athie tondu ni kuri na andu angi mena bata nake na kwina mundu ungi mangiguana na mundu ucio so ha wife ni ho ukuhinga we hinga ha wife hena andu mamwitaga mother sister daughter friend cousin na nginya ex na ni mamwendete acio yes na ni mena bata nake we niwe waremwo niwe guikarania nake tigana nake athie na kou na ni ndariria handu ndiraigwe kata ndauga uru na ni ngucokera haha na rekondo wega muno nginya na single mothers era twi nao tiga gucambiriria ithe wa ciana nginya gwi ciana ati kaundu gothe koneka nginya ni uramucambia ukimena ni ona baba wanyu ari ngoma umenye we mwanyitanitio ni kindu gitagwo romantic love mundu ucio ndari wanyu tondu ni mutumia wakwa ti witu ni wakwa ndukana wanyita no ciana ti ciakwa na ti ciake ni citu kugu muthuri ucio mwe mwanyitanitio ni wendo ari waku munyitanitio ni wendo no ciana ni thakame we ira flow haure ni ciana icio na thakame ni yaragio na ria ciugo itararia kugu ndira atumia cio atiriri tiga guthukiriria tiga uka online kucambia mundu ucio tiugetwo ni kamonde handu ena kamonde YouTube channel kamonde TV ukauga riu muthuri ucio yari ngoma ya mundu yari saitani ona no gutiru ndona aithiragia riu ona rakiwa uguo ciana ikigwa nake we nduhinge office yaku utigire ciana na muthenya uria makaigwa ni makenda gwetha ithe ni mageka atia ni makamwetha ona arume wanogania na mundu tutige utindo murumirire ukiachwa achika yes tondu kuri arume angi mewana ni mwatigana na ni ndirona undu ucio githie na mbere wa karindi kuri atumia maratigana na athuri ao magathakara muno na maina tubeba twikana ni umwonete uguo kamonde kuri atumia maratigana na athuri ao magathakara muno na marathakara muno tondu ahanaga tondu handu hangi kihiko gitwike ni gikeno ahanaga ta mundu ratuire njera wega ndangiregarurire ndangirekirire ka style ka njwire angikwirwo ni uratwika mumaraya ni arume onenda kuguciriria ndangikiraga kuo gathaka karamuthakarira no augire wahika no nginya wikirage matangari tiguo marakia na makonia ati ndukonwo na hau riu wathie guthakarira ugakora mundu rume ucio ni mwatiganire ri akurumirire nginya kwanyu agiguthirete uria gukugera ngero we mundu rume uranjigwa akorwo ni mwatiganire na mutumia ucio ri na ni uraigwa ni arathakara ni arathie na mbere ri ukiachwa achika very nice wachana mtu wa wenyewe thie wethe mundu ungi ukimunyariria ko akunyarira ucio tigana nake athie akona gikeno nako tondu koraga nginya guku social media ara mundu arahaki nginya account ciaku agoka na pseudo account kwaje gukinyira aka register namba ingi ciaku geria guthirete ni watigwo tigeka hinga office iyo wewe enda ukae na watu wenu githe ndwonire ucio ndaragukenia riu urenda gukimunyarira niki si wachane na yeye so ni no nyende kwambiriria hau na kuga watigwo kama wewe ni mwanaume ukiachwa na huyo mke
wachana na yeye mwathi mwalimu ni kuiguthania na ciana ni athie nacio nauga na guciteithia ri ti guturagia cira reke athie we mutumia mundurume ucio athie nauga ni akuhikania ri wachana na yeye aendelee na maisha nigetha andu maikanie wega mwako ni mwalimu ni guikarania wega tondu mubango wa Ngai na wendo wa Ngai ni tuikaranie wega no ri wale muni ofisi yo ri tigana na mundu ucio athie na mbere hau niho ngwendaga gutigira ni ndauga na ni njui he mundu wanjigwa na ni agucoka gutiga gutinda kirumiriria mundu ucio message cia irumi cia irumi waikaikara kamuruma waikaikara wathire kuhura umaraya no why are you telling that person atakire wanyu ithe dia kwira oguo mundu ucio ti wanyu mundu wena right kunegenia thi unegenia andu anyu your sister your brother maituguo baba guo acio no manegenia ro kwenda ni wanyu lakini kama mtu mlikuwa mmeshikanishwa juu ya mapenzi wachana naye aende ti wanyu na ndio andu aingi beciragia mundu akuikia gwire na ni juu ya kumeni mekurakara ona ekoni muraceirie no kamugurariria that does not give you an opportunity to own that human being kuracia na kuguraria ti gwako ni mundu ni gwa kwira ciari ni wega okay ati ni ndi muguraririe na mundu akugurario gikoini tene ndangiuma kwa murume no aume pastor Bura uga no aume tondu tutikaranitie ni undu wa marriage certificate asa tutikaranitie ni tondu wa nguraririe ni ndikana mutumia akwa toni ndamuraceirie tareke juwe wakarinde rimwe ukarekaga ngarakara hanini kuraciria mutumia ti common amen na ruracio ruria ruthaka na rwega biu na aciari manjigue ni kuigua atiriri pastor Buru na mutumia wake Pauline ri mena thayo kuona mutumia wa Kamonde agiuka ri arokaga gicimairaga na akone karinge no anga ngudianda wega tikana mamenyiteo wega goka kahano ni tondu haria karaguthirwo ni undu wa gikeno wega tikana manyita makona no guthakara arathakara ru ni ruracio ruria rukirite indo icio tindaga ukiina nie uyu gutikindu itamuruteire ndio yagiaga niki ruracio ruria rwa bata ni kuiga mwana ucio na thayo ni kuiga mwana ucio na gikeno ni gukenia mwana muiritu ucio thank you tondu kuri andu maragitinda ngithiurukana gukagua atiri ni gutigundu angithie ni gikoine tene nderirwo undu nie ni nyendete na ngatia muno unduire witu wa gikuyu no percent area nene ya ndore twina agikuyu aitu ni marauhuthira kunyarira aria angi wanaitumia kunyarira wengine ati riu tondu ni utete mwatina harika ndugithie handu nyutinetie kiande ni aria ugithondeka undu ucio wathondeketwo wi mwega muno riu wona ngombo uigage hau wona ngombo riu ati ona ni ukumuhikiria na ni agukuona na hiki na kou waga itondu riu ati mundu egutiririo kiande ri ndari handu ndari muthuri ucio ni mwitikirie riu nginya kuongerera ndebenge riu ena rutha rwa kuongerera nyakia mburi na wala mukonjatha ni ngwetha nyakia mbini utore hau uriraga tondu riu we mwacenjanirio na ki na mburi hapana no nginya andu mamenye kumenyanira na gutiana na nikio muthi turathi na mbere na kwaria horo wa communication na kwaraniria wega na kumenyanirira by the time kejuge kaundu kangi andu makiambaniria tondu thina uria munene nyonete wa karindiri most of the time things don't go wrong things start wrong okumo haria kambiriria-ini ndakwira andu mundu ekite mask ri he kindu kimwe gikiega muno mundu ni hinya ahinge kanua na maitho na matu ona ahinge kanua ni ukuigua ciugo koguo ni utigagirio kanya ga guthoma na nicio twitaga red flags green flags yellow red flag ni kuatiriri ni ndona kimenyithia kia njira ti kwega kuri ingi cietagwo yellow flags ni kuatiriri ndona kaundu gaka ti kega no hena room ya gucenjia green flag ni kugatiriri thie no ta matawa njiraga ndu gutie mundu tari marangi macio matatu gutie mundu tari red gutie mundu tari yellow na gutie mundu tari green ni kuga we can proceed no tuhote guikarania nawe na kuri andu reke ngwire kuri andu mendanire kindu gitawa te kuingirana kana kuharukana Kamonde ndi uri kunyita githugu tuga compatibility compatible riu ri njuragia atiriri ta njokeria Kamonde ta babu njokeria hamwe na wakarindi tabai mujokeria haha tondu Kamonde ndiona hari ururite wakarindi ta njira atiriri thamaki na nyoni cingiendana ri cingikara ku thamaki ni kanyoni gathie kunywa tumae haria ciendana na thamaki kona uria gathamaki karahiuria gatil hau uguo ma fall in love magikara ku gatutura tugoke hau na mendane no maceranageire magikarania ku
matingĩhota gũikarania tondũ thamaki ndĩngĩikara more than 2 minutes outside water nayo nyoni ndĩngĩhota gũikara maĩ-inĩ. Thamaki kuga ndĩngĩikara thĩ nyũmũ-rĩ nĩ kuga thamaki ĩna gathĩna. Aca nĩ gathĩna ĩnako? Aca ndĩrĩ na thĩna. Nyoni kuga ndĩngĩikara maĩ-inĩ ndĩrĩ na thĩna. No nĩkĩ? Compatibility. Ona cingĩendana atĩa citingĩhotana. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ ũtanatinda ũgĩtwĩra niĩ kĩũria kĩa mbere njũragia nĩ mũndũ atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩngĩmwendanĩire tondũ harĩ mauga atĩrĩrĩ ũngĩona akohe kĩndũ gĩtũmaga wendire mũndũ ũcio that is not love. Love it should not be explained. Thiruti ahũrira haha I don't know where you are no that is nonsense. Are we compatible? Are we compatible? Thimũ ya tene rĩ he gacanja karetwo ka Android na gwĩ ĩno ĩtagwo type C. Ũthiaga ũkoria mũndũ atĩrĩ wĩna type C. Type C. Tondũ ngĩcanja newe ĩngĩ. Tondũ na charge ĩyo ti thũku. No citingĩtonyana. Citingĩharũkana. iPhone ndĩngĩtonya thĩinĩ wa type C. You get me? Kuguo rĩ harĩ andũ mathire macemania maihũrĩtie charge. No muthenya uria charge ndũĩ kĩhiko gĩũka yathirire arabatara gũcanja. Charge ũgĩthiĩ kũharũkia rĩ. Tio. You're not compatible. Koguo rĩ niĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ things most of the time start wrong. Andũ aingĩ nĩ kwambia no rĩu tũkũmũteithia atĩ na nĩ mwakĩambirie mana witũ no rĩu arĩa marathiĩ kũingĩra rĩ na rĩu andũ ũngĩkora nĩ mwaingĩrire rĩ mũndũ nĩ amenyaga atĩrĩrĩ gĩkĩ nĩ gĩthamaki gĩtiumagĩra gĩtiaragia na gĩkĩ yakwa nĩ kĩnyoni gĩkĩ nĩ kĩnyoni ega tarora ũcio mũriganĩtie rĩu twĩ seminar tarora ũcio mũriganĩtie ũrona hana kĩ ũcio mwena we ũcio mũriganĩtie ona korwo nĩ imba yaku hau kamonde ũrona hana kĩ nĩ thamaki kana nĩ kĩnyoni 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 ũrona atĩa kĩnyoni rĩu ũngĩmenya wahikĩire kĩnyoni rĩ na wĩ thamaki rĩ ikara maĩ-inĩ kĩnyoni no gĩũkaga gũtirĩ kĩndũ gĩtendaga ona thamaki tũrana kũrĩa thĩ nĩtwambatagĩra mwacema ĩkaruta kamũtwe kaũthĩra ndagĩka icio wega yahota gũka kũhuia yanjie kũrwo nĩ hinya icoke maĩ icoke ningĩ nĩkĩo wona kũrĩ andũ you even start a conversation ũkona nĩ ahingara nĩ akira na andũ aingĩ manyitanĩte manyoni na mathamaki marĩa megũkũ maratũthikĩrĩria ũmũthĩ na mũndũ ũcio you know gũtirĩ kĩndũ kĩu na nĩguo ndakwĩria atĩ ta kũgeria gũboci thamaki yũmbũke ũgerie kwĩyũmbũke ĩkoragwo na thĩna wa mbere ndiũĩ kwambata mĩtĩ igũrũ na ndĩũĩ gũikara handũ hatarĩ na maĩ na ndĩngĩikara igũrũ rĩera-inĩ rĩu koguo nĩ hinyagĩrĩria mũno rĩu nacio thamaki ingĩ rĩ ĩragucia kĩnyoni nĩ kĩhũrithirie kĩna gũkũ maĩ-inĩ ũgeririe gũkiria mũndũ ũtangĩkira you know and when you start understanding your person we ũgũikara ũtũ maĩ-inĩ ũreke kĩnyoni kĩnegene ũtikamonda rĩu ĩrĩ ndĩonete kanyamũ kau reke nĩ kĩnyoni mũrũ ithe witũ kĩnyoni kiuga atĩa kĩu kĩnyoni kĩnyoni kĩu wanĩkio gĩinĩ ũgĩtathiaga kanitha kĩnyoni kĩrĩa ona nĩ wandwarĩtie mĩaka 10 mĩthiru ndakwĩra reke ngwĩre gĩthonjo na ndakwĩra mĩciĩ mĩingĩ andũ manyitanire na rĩu rĩ gũtirĩ ũndũ mwega tarĩ ũngĩmenya nĩ woyanire na gĩthonjo no ũngĩmenya nĩ thonjo ngoragwo nayo nĩ kĩnyoni na rĩu ningĩ ũndũ ũngĩ wa bata rĩ kĩnyoni kĩu kĩmenye atĩrĩrĩ nakĩo nĩ kĩnyoni kĩmenye tondũ manyoni mangĩ matimenyaga nĩ manyoni matiũĩ maugaga nĩ thamaki niĩ ona ndirĩ mwaria mũno niĩ ona ndimwĩraga maũndũ maingĩ no niĩ hana njuga ndingĩkira ndingĩhinyĩrio niĩ ndiendaga nginya kwaria maũndũ maingĩ o ũguo arauga ona gũcokanĩria ona niĩ ndiratũcokanĩria no rĩu niĩ mũndũ ndangĩkĩnuma ngirĩte kana njarĩrie na niĩ mũndũ ndangĩka maũndũ make na kũu ndĩmũkirĩire no ũkaigua ndeto iria aririe rĩ orire nendaga kwaria na nendaga kwaria ena ndeka 25
akiaragia no ndaragia na maundu maria augite ri no igwa ni maritu muno riu nake ri haya ungirita atumia manja atiri ni muthuri wakwa ri ndaragia ndu turari horo wa kwaraniria we no korwo haria ndwarorire atiriri ino yari thamaki no riu nikio urona nginya ni aracererwo okagetha thaa thita cio tuko na riu kinyoni gikaga atiriri ungimenya wi kinyoni na manduhotaga gukira no uri ari ari to no igwa he research yari ho ndiakire ya mafio no yauga ati atumia maragia ciugo ngiri 20 na thuri ngiri 7 umane ati atumia ni maragia ciugo nyingi mundu ekaga atiriri ugathi ugetha gatimu kangi kandu angi muri ararangagia tondu riu ri ndugute thamaki no ngitura ugeragia kumicenjia ri na hara ndakwirira atiriri kuri andu maingiraga ina relationship kana rio wakihiko ena reciria atiriri nionire ka yellow flag tondu mundu gukira ti red flag ni yellow flag in the beginning nionire mundu ria ndaragia so when we wari o adjust umenye kuri uri aragia muno na kuri urikira na guku riu haria mukwaria ginya na mundu uyu tondu ona twageria kumwira arie ndangiaria ndamwira ona tungikatia thamaki ndigatuika nyoni no to riu ni mwanyitanire ri kuri thamaki cia nyitanire na nyoni guku ri no ginya turani atiriri how are we going to coexist we have to coexist tutire na any other option tondu riu ri ni twahikanirie na tugiciara twana katamenyeka kana ni gathamaki kana ni gathoto riu kuri kiria thuri wonaga twana wira wake no gutuhura ngome umuthi ndire wira na guku ndauga atiriri ciana cio kwanza ona ciana mana macio makira na ciake tondu tuthire na hau thutha no turwimbo turaina tukinegenaga tukiruaga thonjo iria kuthaku riu muthuri akarigwa atiri tutu twanyumire naku muwa ithe witu ni tuthonjo Nigera kamwe gathamaki. Kamwe ni kahoreri. Na ukakora ni mendete muno na kauga taragia. Tondu riu ri ni gathamaki take. Kana wanyita. Na ugakora gwe ciana ona ni cio arumithanagia mutumia nacio. Wahano ciana ici ciaku. Huku muhana ina inyuothe. Ona ndenda guikara hau table room. Okaigira ki? Bedroom nako ya thimu yake. Tondu huku ni kunegenirwo muno. Huku ni kunegenirwo. No mutumia kau na kere githonjo ri. Ona ndugiga na ithu ndeka ithano kana ciana ciaku ni thamaki mwari wa ithe itu no thamaki nginya riria Kristo agacoka ndigatuika na kuri kiugo atumia macukete kwirwo ni athuri no uri athamaki itahotaga ku express wega tondu ni yumire ni aigua tegukua uigua mundu uga tena nie ndire muruguo nie ndire mwana waku ati ubangabangage na atumia mauga ni marumwo reke ndimwire atumia ni uri athamaki ciaragia thiini wa kingdom ya athamaki kwaragio guo direct ni kire kimeciria-ini makwa tondu ndona uri ukiragia ciana ni ndona uri mabangaga ni mutumia wothe ngwire wakarindi witu mutumia wothe ri ni gutiri mutumia utendaga gutawara muthuri wake na gukontrol muthuri wake very true na atumia kamonde ni marakaraga muno age au control very true na ningi ni marakaraga pio riu ningi age gukontrol ithonjo nacio rona mutumia ni aturaga arakarite agikondara gukontrol ningi age gukontrol riu ningi arakaraga muno makiria swendaga atia riu ukakirigwa atiriri ndoi uri endaga onake ndoi tondu aga go control daramenya uri urenda na ni arakirakara muno aje go control ri akona riu ningi ni tahikirie kirimo mundu tahota kurarama mundu tahota kurugama position yake riu nikio no wirirwo nikio mundu mi arugama akauga tena ni ri ndire muruguo tondu mutumia he miaka kinyaga o mathari o wife ri ukabata kale mukao matha ndwika matha atwe kama itoguo eni arenda gugu control uria ciana ciake na ndakoragwo akimenya ati psychologically hakiri ciake ri itikoragwo igitofautisha kana ni muthuri kana ni mwana tondu he kindu aretha gikare raini-ini riu athuri aya ri thamaki ici ri ciotaga gukwira atiriri my dear ukatofautishaga riria uranjariria na riria uraria na ciana ciaku riu mathia marugite mundu akauga tena na nie ri ni ciuria icio unjuragia ri nie ndire muruguo tani matwandikira hau ala meritwo guo na ngwenda umenye kuma umuthi muthuri ucio tigo kuruma kurumaga no haria atoi communication ya mundu rumeri ndamwirire ithiaga on a straight line na arumeri mwe matihotaga kwamba go process
nikumahoya nikuhoya athuri wenzangu rimwe tuga process ciugo iria turarekereria tondu rimwe uri urariria ciugo icio ti thamaki gwathonjo gutia kingdom ya thonjo ndiaragi uguo muro ithe witu mundu ni thondekaga ciugo nikio ndari horo wa guko exist mundu ndathia augite te nie ndire kihe giaku nie thamaki no nyitana thamaki manzake na cinginyitana he maundu maingiranaga muno. By the way, there is nothing kana githonjo na githonjo mathonjo me wega maciaraga tukukuroi tukukuroi no tukikiroi turia tukagira kugamba gwitu nye tutita ciciroi na gukunya na ihu kagamba nginya kenda kau gati nginya mathaa rokaga bene time gati hana ati nguku kau gutiri thaga tangiguruka batare kagambe gokagira nginya thenya acio tu gukaigwa kaineta ukarigwa atiri kagambiria atia na riu ukinyita mundu murathie kuhanana na mundu mutoranitwo muno kamoderi tondu kiu nikio twethaga mundu mutoranitwo muno he maundu meri mundu mutoranitwo muno number 2 mundu uremenya unyita umenye nie ndi thonjo ndahikiira ki thonjo egi ni mathonjo merire ume ha nie ndi thamaki no menye to arume thamaki asa kunya atumia ni kuria atumia thamaki na arume ao ni thonjo eni ukire mutumia utendaga guthia handu ndari no horo either wira na nyumba kana akorwo tha ici ndari handu athiaga ndari gikundi ndari andu enyitanagia nao ndendete horo wa andu anyu ona ndendaga kwarania na sister ciaku ni wanginyira umenifikia ni maheni I'm telling you na no nginya mundu amenye mundu you know nie muthuri ndwahikanirie ni ndu wa mamu wanyu ndirenda nikimutaragia na mathi wega atakiri wanyu mutumia uyu ni wakwa you know why she is called mother in law nitumetaka mother in love nigetha tugerie gutheria na guthondeka mbica but the real meaning is mother in law because my mother is my mother in biologically she is my mother we are related biologically by blood no nyita my father we are related by blood no we are related by law mother in law father in law sister in law na riu the law brother in law see the law riu ciothe cioka law ri now who is the law no watho riu ni inyue we ni we riu mukorwo mwina maundu manyu maria riu muthuri wahikiire mutumia thamaki ri ndendaga uhoro wa family yanyu augaga atiriri ndaragia we waragia na sister yaku no sister yakwa ndwaragia matakinyitanitio na thakame rimwe ni tugianagira maundu matari na kuria mari ugakora atiriri mamu ahitaniria tu ati tondu nduhuragira mami nikio tahuragira mami thimu no mamu wanyu ni umuhuragira niĩ rĩmwe nĩ njaragia andũ makona ta ndauga ũru no kamonde tiga nyendireri na ngoro yakwa yende kũmwenda na ĩgucĩrĩrio mũno ti witũ simple we nĩwe wakwa simple we na mutumia njĩraga andũ atĩ ũkarikanagia mutumia wakwa atĩrĩ we ndũrĩ witũ wewe wakwa koguo rĩ ciana ciaku rĩ nicio citũ no cigacerere cũcũ no ciarie na guka no we rĩ nĩ itua rĩaku it's your decision to talk to my relatives akorwo ndũkwenda kwaria nao rĩ niĩ njagĩrĩire gũkũgitĩra mutumia waku ndendaga ngoro njũru we ni wakwa ucio ni wakwa ti witũ githĩ niĩ tũtiaragia na inyuĩ niĩ nĩ ni wanyu ona gwakwa rĩ atakĩro nginya mũtindage mũgĩũka yes hindiria sister alokiri yo ri eriri ndionire akimutiriti wega atakiri ndagitari mutumia wakwa if you are looking for good treatment visit the hospital aikareirwo ukora no aikareirwo riu nawe mundu me we hakirire urenda uikarirwo nungi githe guikarirwo ku ti gugutumite ogie ciana very true sister yaku itaki guikarira mami wanyu ataki guikarira waikarirwo akiro uiguaga wega what is the problem what is the problem ndegwa two term what is the problem na rume ni metigite kaundu kau kwirwo atiriri atiri ta wahikirio ni mukaguo what is the problem kuika kwa rume ni guthama ni tukihikaga na ithuĩ kuika kwa mundu rume ni guthama ni guthama nginya hakiri ni ndahikanirie ndathama ni ndahikirio nani what is your problem we have married each other
ni to mutumia wakwa ndahikirie onake ni ahikeire wega onake ni ahikeire ikaranyita kugu riu twatwikire kindu kimwe kugu ni kwira mundu me oranjigwa haure gukorwo andu anyu na ni tukwetha muthenya wakwa kwaririria uhoro wa ku deal na relatives tondu iyo ni topic ya wiki ta ithatu because it is very long gukorwo andu anyu ni maragia uru wa mutumia waku ri kwanza riu mahitia maria manene gukorwo ginya mamu ndauga ginya mamu wanyu muguciari angikorwo no witikire aria uru wa mutumia waku nyina wa ciana ciaku wi hau then wewe hena ukaugi urabatara kuongererwo wikiria kidogo wina ka problem wina ka problem weka special vio tondu ndwagirire gugitikira na ningoka twarie uhoro ucio tondu ningoka twarie very important na nigetha ria mutumia yakwa akamenya I have total security. Let me tell you wakari ndakwiririe uguo maundu mamwe na mafatara marugamagia especially these days even it's not about money it's not about money tari we ni urethu kumira goya an example nawe wakari nditukijira ati we no inainio ni mundu na atitoni akugiraga na Range Rover haha sangapi ona korokaga na kauba akoroka na kauba na ndaragwitia okaga hana andu aria kaingi mamakagio ni mbeca na kibetiri ni andu aria mahinyiririkite mukimuturire na ringi mundu maundu make matare maraumukana mundu wakari ndabatie kugio niki ndiramakio ni undu umwe tu ndironekana Nego buru githio tiga wahoera wakari asa arakiaria ma you know it's a fact rekiaria ma na iyo ita communication ona riu mugithi munjitane na mundu ri agiuka na mbeca ciake ri we ni ukwamba kumuria yes ndirenda gukuria atiriri urugamire kiama kiriku we wa kiama kia kanu ni ma kiama ni kiriku tondu akwa ni mbeca ni urethera akoni ni ukwirihira bills ciaku na wirihire ihinda riu riothe atariho na hau niho difference ya marriage iyo yariho tene ya ciari aitu na ya thaici kamonde riu mundu urathie na gaciringi Saraka ituhutia kindu kimwe tondu je mathaa makwa ni guthira marathira kamonde na ni uma uthomere mandiko kindu kimwe ngwenda kwaria gitumite mici mingi igianwo muno ri na andu makakwaniria wega ri ni kindu gitagwo pride mwitio andu aingi kwanza mambia kugia tufia ri heka mwitio maranyitwo niko very true atumia wajia kugia tufesha twaku ri riu ukajia kuona submission tari slavery yes na muthenya uria mutumia akona submission gwathikira muthuri wake kwiro ndehera mai ni uranduire ngombo ona thia akira mai macio akina gatiriri your wife is your partner not your mate your wife is your partner not your mate na le mai wagirirwo pride ni ajia gwika atia kuingira tondu ni ajia kugia na ki na besa na gutire mundu ona omwe umenyekaga thiini wa muturire true character atari agika ciringi mundu amenyeka character yake agia besa thina ni utumaga andu manyihie andu ngai ni wenema ikunyihia ta tuthomere hau kiria iguthinga muthuri wakwa ndombanaga kumbe ni hoti atari ni thina ni mundu mukuru muthiru hinya oka hana itura athiaga hana itura aruo rumeru akirira ruo rwake rumeru riu ri no nginya andu mamenye ta thoma hau mandiko marauga mici yakagwo naki tuigue kahe andu mbeca ikugwetwo na ihenya thimo 24 mweri wa ithatu nyumba yakagwo na njira ya ugi nyumba yakagwo na njira ya ugi that is number 1 utauku niguo utumaga ihande thikiriria yakagwo na njira ya ugi material iria ciakaga nyumba nitwoka tuciari cietagwo ugi nitukaigwa ni iriku yakere ni utauku I believe it is understanding yes niguo tumaga na mbere tondu mbeca ni ikugwetwo nigetha andu aria marakuya no nginya makona mbia tuigue ni umenyi uyorithagia mathegi mayo umwathi wothe uria wi bata na mwega taigua wakari simple ni wona wisdom knowledge and understanding wina maundu macio matatu hai andu hau hagwetwo mbeca asa atire hips atire ate mucie mafurbanya ate mucie wakagwo na mafurbanya
ati ni iteke ritoraga wihande iteke ati ni ciaka gutire handu hagwetwo na nikio ndamwiri atiri indo iria twana indo icio ithatu indo icio itiguragwo nduka ti ndathi kugura nduka ya Wisdom ni maundu maya turaria hao kamoya we mundu mugi ukanjia kuma implement muturire-ini wako wega ukanjia kugia na ugi na ndakurire mundu rume wothe na ni njokagira onaga uthaka wa ifurubanya uthaka wa ciaka mweri wa mbere mweri ucio githira maundu maria arumagirira ni maria matonekaga yes no na mutumia miakena igithira uguo ona kuihurite bia na kuihurite utonga ona kiiro kinyumba kia gorofa miakena igithira atekuona ucio amwakeire riu ningiaruga nie ndiokete guku ni mbeca tondu ucio nake utauku ni wathirire akorwo ni anina mieri iri maundu macio tukwiragwo haha ni wa karindi angethete uguo angetheire ire maine akori uteithio wako ngiumako ndara bururi tararwa itura ritiracerwo ndarabanga wira keki ikirite o uguo itora ria nene vere tirahingirika ginya rwimbo tu ona tigari gutinia ginya kwirwo teka kata keki ciugari ona ginya kuinirwo tu rwimbo rwenyewe ndagihota na nigetha na kanona yatu gutinio no keki ni endaga rwimbo by the way kamonde urwathie birthday ekerote ni gutinia keki ate mo kamutinitie keki asa yabagie kuinirwo kata keki cio mugari hini keki cio toyo inagirwo heya keki ni giagire kuinirwo rwimbo keki yothe no ru arumia ingi ni muthenya wa birthday ukana guko wega goko kuraihuta gwa thirikari magoti-ini aruruka riu keki wetinangagio igitini uguo miaka iri ri kora ni mututu utigarite very true riu hakagia na kamubango kega koguo muthenya wa umuthi ri ndagika igiri muthenya wa umuthi twarikanira atiriri umenye kana ni thamaki we nayo kana ni kinyoni thank you wega nigetha muhote guko exist na kwira theine wa thamaki na kinyoni maciara ri ni maciaraga tuthamaki ta twiri na tunyoni koguo warora tiga gutinda ukimarumithania umenye ni wira ni matua maku matumire kinya hau riu ugie na ugi ucio twathomerwo ni mandiko wega utoikani na mundu ucio but let me tell you ni hinya muno kare muthuri muhoreri ahikitie mutumia muhoreri kana mutumia muthojo ena muthuri thojo muno ukoraga ni no na reke ngwire andu matire mamenya that difference iyo ni etumaga maisha magie cama I thought so mugimenyana no na mukimenyana inyuere umenye mundu uyu endaga atia ona takire wega mundu muhonoku murikiru kuhikia ungimurikiru tareu ni ndirabatara mundu wa kanitha akanjoya na gwitikire uguo hana and let me tell you kana tareu ungihikio ni mundu wa kanitha wi hakiri no muikare wega muno ni moyo baba na atige gugucenjia uguo koragwo ri you know na ndemerere haha na aria maugaga ati mataro macio ti ma pastor ni ma pastor ono nginyitana na mundu waku na ni anyuaga umwite utindo muringagiria guthie kanitha encourage him to be who he is muthenya uria kaigwa akahota gucia kinduku aguthagia kidukuru na bia cia nyeni andu ake ndukuru ni manyitane agora kidukuru na bia cia nyeni andu ake ndukuru manyitane atiri no wakureheire we no wakureheire nani handu hande ikare riu thio cagure riri thio cagure mundu re mukuhotana but difference ni tukari horo wa difference wa karindi kutiga gutinda ukiringiria mundu acenjie na gatuke kiri ari you know kuri andu mauga ati no nginya muthuri ahoithie nyumba kana no na ndoi kuhoithia gutire ti andu othe mundu wothe ni agire kumenya kuhoya no ti mundu wothe wititwo ahoe mbere ya andu very true tiriu mate muthuri ni mwene muci hoitheria mbere ya andu aya ati kwena ageni muthuri nyura mutua MC kia hinya ati MC kia hinya nginya ainainagire hau mbere ya andu muthenya ucio ngi wabanga andu moke na goka agakorwo athiete na gukunya hururu kurora mugunda reriyo na hau ma MC thagio kia hinya ni kia hinya kuhoithio kia hinya mundu agire kumenya kwihoera no ti kuhoya mbere ya andu abe amenye kwihoera na kugia ngwataniro na Ngai Ngai amurathime na mwike wega amen ni ndagitari kama Wolonet ndagitari ni andeketie muno ni aruta wira mwega ndagitari uriku ndagitari tiga gutunya ndegwa wira wacio ndagitari ungikorwo wina nginya tuburi turwaru ri
niĩ ndimenya maragia atĩa na mbũri na makaiguana niĩ ndĩ ndamenya I've never gwĩcia no atwĩre harĩa atumia marĩrie na nyoka ndagĩtarĩ handũ hau tũtarĩrie tondũ nĩ oĩ language ya ng'ombe nĩakwĩra atĩrĩ ĩno nĩ nda ĩramĩrĩa ũkarigwo atĩrĩ ĩno nĩ kũrĩa ĩrarĩo nĩ nda mũrio arĩa atĩ ng'ombe ĩno nĩ ĩrarĩo nĩ mũtwe amenyagĩra kũ ndagĩtarĩ Kamau Alanet nĩakwĩraga ũthiĩ handũ ũrĩa ranjia gũikia 20 nĩagĩkagĩria mũndũ 130 akũikia 20 bob ndagĩtarĩ te kondu tũrĩ o haha rĩu rĩ Ngai amũrathime njĩtagwo Pastor Degwa Bull no nyone kũrĩa TikTok Pastor Degwa Bull na ngoragwo itũra rĩa Ruiru nĩ nyonaga andũ mũthenya wa rũciũ Thursday 1-on-1 na wĩkora ihu ngĩkorwo nĩ ũrabatara counseling ĩno tũkaga haha ĩtagwo advice counseling nĩ kĩndũ different ya gũtũma wĩmenye na ũmenye ũkoragwo wĩ namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 151 743 0721 151 743 ũngĩkorwo mwĩ kũu kanitha-inĩ kwanyu no mwende tũke twaranĩrie mũgĩe na ũgĩ njarĩrie youth njarĩrie couples njarĩria na namba ĩyo oro rĩngĩ nĩ 0721 151 743 iyo namba no nyandĩkĩre twaranĩrie na nĩ njĩraga andũ hĩndĩ ĩrĩa twatua kwaranĩria ũhoro wa mĩciĩ ũkĩenda ũtaro nĩ tũrĩhagia kĩndũ kĩnini wa karĩ nĩgetha tũkahota gũtwarithia mũtũrĩre na tũkahota gũteithania Ngai witũ amũrathime nĩ ndĩmwendete na tũthiĩ na mbere na mũndũ athiĩ na mbere na kũrora kumania ũmũthĩ ũrore kana wĩna thamaki kana wĩna kĩ gĩthonjo wĩna wega haya koguo rĩngĩ namba ĩyo ndĩmĩcokeria ya mũico 0721 151 743 ngoragwo itũra rĩa Ruiru harĩa bypass nĩho hunjagia no nĩ thiaga kũrĩa guothe ndetwo Ngai witũ amũrathime amwende ngeithi cia mũico ngeithie andũ arĩa tũtungataga nao kũrĩa Jesus Elevation Cathedral mwena wa Ruiru na he mwanake wa Kayore ukundumite na ngeithi Ngai amũrathime na andũ arĩa othe matũthikagĩria nĩ na wapenda na tũthiĩ na mbere na kwendana na kwenda Ngai Ngai amũrathime wageithio nĩ mũcina wa Kiumist chairman mwenyewe mũrataguo nĩ ndageithĩka mũthuri wa bata no we nĩ thamaki ithe ndona nginya ũrĩa kaga kũhorera ona endagia kĩ maĩ tondu nona nĩ ũthamaki rĩu woigua ndĩrenda maũndũ maingĩ rĩ acoke acemania na mathonja ũkiwĩra nĩ ndamũgeithia no wega tũkĩaranĩrie thank you mũrathimo mũno asante sana asante tago Pastor Degwa Bull Wednesday tukaingira mĩciĩ-inĩ ĩkarũngara na nĩtwona ciũria ciaku nyingĩ mũno mũthikĩrĩria tũtingĩhota gũcokia ciothe no nĩ njũĩ wa gũthoma nĩ athoma hau ha compatibility ta wĩyũrie we mwĩna mwendwa waku we wĩ thamaki kana wĩ thonjo kana mwĩ thamaki igĩrĩ kana mwĩ thonjo ici igĩrĩ thank you kuma Kento gũthiĩ o nginya Karamton gũkũ nĩ Nyandarua County na ũmoigaga kuga na gwĩka no wathikĩrĩria gũkũ guothe no ngeni cia Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda ng'ang'a wa Njoroge aroka ikĩhanda thaa 7 right na hamwe na marĩa ng'ang'a wa Njoroge gũkũmenyithia nĩ atĩ mũndũrũme kũraga mũtumia wake na kana kao na thutha ũcio nake aruta muoya mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu andũ atano gũkuĩra mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Wembuye kũrĩa kaunti-inĩ ya Bungoma na igoti rĩa Kĩrũgũ ya gwathana mũini Resho wa Ndeto athikwo gwa aciari ake kuona mũthuriwe ndaracĩtie nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu togomana thutha wa ndagĩka 10 ciũkĩte wakarĩndĩ nĩ kĩkaĩ mũrakĩmaka ngũmaka ndamaka nĩ ũndũ wa kũigua ũhoro ũcio wa Resho wa Ndeto so igoti mathire rĩa mũico mathikĩte Mũramba mathikire Mũramba tondũ Kĩũgĩkũyũ rĩ irima rĩtiraraga ũtukũ wa kerĩ rĩtarĩ ithike nditikae kũrehe ndirũ na maũndũ mangĩ thĩinĩ wa mũciĩ so magĩthiĩ igoti-inĩ yes ona nĩ mũthuri wathiĩte tondũ endaga rĩrĩa mabangaga mathiko rĩ family kiuga ndegũthika mũtumia tondũ Ezabuzis ndaracĩtie marĩ na ciana mena ciana igĩrĩ rĩu mũndũ tũkinyĩte hau rĩu no araciĩ rĩu kana nĩ ũguo well rĩu tondũ ndambĩtie mũtaratara ndangĩracia angĩkorwo nĩ ambĩtie mũtaratara rĩ nĩ ũthiaga oro na mbere
taruni ona niĩ rĩ my father nĩ ahurũkire na to nĩ ambĩtie mũtaratara rĩ no tũtwaraga mamu nĩgetha akĩrĩkia mũtaratara tondũ nake na irĩtu nĩ megũbatara kũrehe kũrehe indo rĩu my sisters so as long as rĩu mũtaratara nĩ wambĩtio nĩ ũthiaga na mbere no to tarĩu ũndũ ndwakĩambĩtio na mũtumia nĩ ahurũka na rĩu igoti nĩ rĩathana athikwo gwa aciari ake rĩu ũcio nĩ ũhoro mũthiru tondu nĩ ũhoro wĩna nginya maithori rĩ tutigũtenderia mũno tutikwaria makĩria ma hau rĩu no kwendera family o mahinda mega magĩkĩhurũkia mwendwa wao. Thank you. Asante sana. Thank you. Thank you Ngash. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Rĩrĩa ng'ombe yaku yaga minerals cia kuigana nĩ nyihagia kũruta iria, ũgima wa mwĩrĩ ũgathũka, ona ĩkaga gũciara ta ũrĩa kũbatiĩ. Nĩguo ng'ombe yaku ĩgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ, ĩbataraga ithimi cia kuigana cia minerals. Prolic maziwa nĩ ĩteithagĩrĩria kuongerera iria, kwagĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩguo ng'ombe yaku ĩgĩe na gacaũ o mwaka na kũnyihia mathĩna ma kũgũithia thigira, kwaga ũrugarĩ na kwaga kũrogotania indo. Prolic maziwa nĩ ĩronekana na ithimi cia kilo 1, kilo 2, kilo 5, kilo 10 na kilo 20, na no ũcagũre kũringana na mũigana wa mahiũ maku. Prolic maziwa nĩ ĩronekana duka-inĩ ciothe cia Agrovet ĩrĩa hakuhĩ nawe. Prolic maziwa, kwa maziwa zaidi na ndama kila mwaka.